makenere offers na discount thĩinĩ wa honge ciothe ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Mena discounts harĩ indo ta electronics, irio, groceries, indo cia nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ offers ici. Skymart Supermarket magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũtungata. Wĩkinye rũhonge o ruothe rwa Skymart Supermarket hakuhĩ nawe. Skymart Supermarket, the shoppers delight. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 55. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ yũkĩtio nĩ CBET na nĩ hoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maũndũ ma driving. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ rathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Bebitine kiura ina. Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini, nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũria ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya Pepta nĩ kũrĩha ndĩhio. Mũikari wa Nyeri Town na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩgwa kuja. Ũkocemania na team Shanjamoka. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town. Nĩũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibule na Wajoi. Nĩjũĩ nĩndahĩtirie mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo Ngai amũnjĩra akariganĩrwo. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakere Road. Tumagaritio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Paulo Wajini Yeah mami No way Igane Paulo Monday say Igara Siane Wakana Neve Wajano Lilia Kejera Paulo Wajini Kau Kariga Koa Wai Carolina Mandago Gedeji Nare une wage kauria okumirira ko Wajini Dogo dandura tambembe uri okarigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu Dogo dandura tambembe uri okarigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu Makia karuta nyanya iganjoro sine na mayure iwaporo bifoti Aido makiredi Fumiro motoega Kamwere kaigana neirie kidio Gakane magambo Dogo dandora tambembe Ure okarigia na musakwe No musakwo yo ni mufutu Dogo dandora tambembe Ure okarigia na musakwe No musakwo yo ni mufutu Samburu Jamba ya wira Inandari mianga meruru Nariro rasi atoyaga Arinderwa na kiatatu Ale riande wakana Akiria siya beja Saimo watuas Ona musai Nasi amboka na kitiga Ni thank you mono kia mami Dogo dandura tambembe uri okarigia na musakwe no musakwo yo ni mufutu Dogo
Tũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe, no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Njogu wathĩka nĩwanyonera mũndũ icemana. Mũtumia ũyũ mũkoroku ndaganĩirie ta warũhiti, kĩrumi thau na mũgiro wa ũthirima njerwa ciaku, airĩtu aku othe gĩagũkenia rũme wahukia rũciaro, na karĩa magakwĩrica gagatũra na maithori. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe, no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe, no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Thank you so much Paul Wajini, rwĩmbo rwega mũno mũthoni ũcio nĩ wake mũigua. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mathaa mega, mawakiri aitũ magakinya moja kwa moja ũmwe no mbere yo tondu wa ngui Wandirangu akĩrĩ haha no wega gũgĩkũririkania njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgĩtwo chef Gathema the tea master. Na gũkwĩra Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathimo kĩanjĩrĩria kiumia gĩkĩ this Monday morning Tunorwo Kiwatho. Wakiri na ndagĩka ĩmwe no nyende ũgeithanie nĩgetha wakiri acio angĩ magĩkinya tũthiĩ tũgĩthiaga. You are one of the very obedient panelists I've ever hosted. Mheshimiwa Mburu Machua type go keep time. Gũkorwo atarĩ wa gũtinda kũndĩa kĩongo mũno fire extinguisher. Acio angĩ nĩ mandindĩkaga mũno nyumagĩra thiĩte toro Mondays. Thank you very much. I'm humbled. Thank you. Na ngĩkiuge nĩ ona mĩaka yakwa rĩu tũtihotaga gũkĩhuhania mũno, twĩtĩkagĩria nake makahuhania kidogo, no wega tondũ marĩ ona thakame hiũ, na no wega tondũ makĩrũĩra mũndũ akĩrũĩra point yake. Njuge nĩ ndakena mũno nĩ kũmũkora, ngona beautiful Sefa themba chef handsome gacai no tũranyua nĩ ndoka ngĩnyuaga ngĩũka na barabara, ngaigua nĩ araruta wĩra mwega. Nĩ ndona Wangui Wandirangu gũtũromera mohoro nĩ atũromagĩra wega mũno. Yone nĩ ndĩragwo kũrĩa Gĩthũngũri weekend ngĩerwo kĩageithia andũ, tũratindĩte kũrĩa na Rotary Club of Thika magĩka kĩndũ gĩtagwo installation kũgĩa na new leaders, nao nĩ maranjĩria ndĩmũgeithie mũno na makanjĩra mwĩtĩkĩre kũjoin Rotary. Ndimwĩraga Rotary nĩ organization ya bata mũno, yambĩrĩirie kũrĩa Chicago America 1905, nĩ tũracelebrate 120 years, twĩ thĩinĩ wa mabũrũri ũngĩ na ũngĩ mabũrũri 200, membership about 2.4 million, tware kinya andũ twĩtaga Rotaractors na Interactors na Rotarians, na twĩkaga maũndũ maingĩ mũno, holistic education, maũndũ ma health, ũhoro wĩgiĩ economic empowerment programs, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa environment, rĩu ngĩkoragwo ndĩ champion, nĩ ngoretwo ndĩ chairman thĩinĩ wa Kenya na vice chair mabũrũri mana, na ngĩkiuge nĩ ndĩragĩcokire ndĩragĩthoma kũrĩa Sita Mwira, na ndĩrakĩrwo nĩ pastor ndĩmũgeithie mũno ndoka gũkũ, ngĩkiuge nĩ kũmũcokeria ngando cia mwanya thĩinĩ wa Kameme management, na inyuĩ mwĩ host specifically nĩ kũruta wĩra mwega mũno tondũ gũthomithia andũ. Nĩ ndinda ngĩkwĩra ũrĩa Hosea aratũhinyĩrĩria na agatũtwara thĩinĩ wa Hosea kĩ nĩrarikanĩra ira Hosea 4:6 moraga nĩ kwaga ũmenyo. Hosea aratwĩra andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, nake ngwĩraga mũthũngũ oigaga atĩa, if you think education is expensive, gũtirĩ kĩndũ wa kĩrumba kĩgoro torimũ. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩa arataku andũ a family, andũ mathũkĩte indo ciao nĩ ũndũ wa kũrigwo, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ korimũ gake. Ona rĩu igua twĩtagwo learned friends, tũtiagĩte korimũ gaitũ. Finally nao mawakiri magatwĩra ignorance of the law is not a defense. Koguo njuge na bũrũri ũyũ nĩ ngwĩraga kwĩna mawatho makĩria ma 600, na nĩ njĩraga Kenyans rĩmwe moigaga mawatho mathondekagwo nĩ mawakiri nĩ majaji 8%, about 8% nĩ inyuĩ mũthondekaga mawatho macio. Tondũ wacagũra mũndũ wĩtagwo MCA, member of county assembly, he mawatho mathondekagwo kũrĩa assembly, member of parliament he mawatho athondekaga, senator nĩ athondekaga mawatho kũrĩa senate, ona president nĩ okaga na mawatho twĩtaga executive orders. Koguo nĩkĩo njĩraga andũ matua gũcagũra, tondũ kũrĩa andũ maracagũra ng'ombe no kwaria itarania, ũgacagũra mũndũ ũramenya nĩ ekũhota gũka na mawatho marĩa magĩrĩire. Koguo njuge nĩ ndakena mũno nĩ ũkorwo ndĩ gũkũ nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩarĩria andũ aitũ, na ningĩ nani kuona feedback. Nĩ ndĩrathiĩ kũndũ kũingĩ makoiga kuma mambĩrĩria gũthikĩrĩria program ĩno maica mao nĩ macenjetie na maũndũ maingĩ mũno. Wakora rĩngĩ maũndũ megiĩ watho, maũndũ marekaga ũkaigua mũndũ nĩ acenjia, and it's very important. Na bũrũri wa andũ nĩ mendete macira mũno, koguo nĩ very important rĩrĩa andũ marathoma watho wa mũthemba ũcio, basic legal knowledge. Asante. God bless you. Tugucokereria after mohoro Wangui Wandirangu ari haha nigetha atwehereria kana tuthomera mohoro tucokereria.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mĩaka ĩno ĩrĩ matangĩrutanĩria mũno makĩria ndiũĩ kana nĩ mekũhota kũhingia maũndũ marĩa matwĩrĩire. Ona andũ mangĩtuĩka atĩ nĩ mekũrĩhwo mwana witũ ũcio wakuire ũcio waumire ndangĩhota gũcoka muoyo. Arĩa me thirikari-inĩ nĩo maratongoria siasa magĩcaria kĩũga kĩrĩkũ gĩtina nĩ waheirwo nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ ũracaria. Menyihie nĩ tondũ wa Ngai na ũrĩa watwarĩrie nĩgetha tũmũhoere etĩkĩre kũnyiha Ngai no amonekanĩre. Kirinyaga University ĩno Kirinyaga Central igoti rĩrĩa nene kũrĩ tũthiaga gũtuĩrwo gĩkuũ o kũu Kagĩcũgũ twatuĩkire ciana cia the rest and God. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Kanitha wa ACK kũgĩa na ngirimiti ya gũthomithia ahunjia mwena wa Embu na famĩlĩ ya mũndũrũme ũrorĩte ĩrenda kĩhoto gĩthamake thutha wa mwĩrĩ wake kũhithũkio. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Rĩu ahunjia arĩa matarĩ na mathomo makinyanĩru kaunti-inĩ ya Embu nĩ marathingatwo gũcoka thukuru nĩguo manorwo makĩria. Na nĩ thutha wa kanitha wa ACK diocese ya Mbere ũnyitanĩri-inĩ na University wa Pioneer International kũhingũra irathi taũni-inĩ ya Embu cia gũthomithia ahunjia. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Macharia Mohamed nĩwe ũratarĩria. Kanitha wa ACK diocese ya Mbere nĩ mekiranĩire kĩrore kĩa ngirimiti na University gatũ ya Pioneer University kũrĩa ahunjia kuma kanitha ũcio marĩ noragirwo na kuongerera mathomo ma uhunjia. Ũmũthĩ thĩinĩ wa taũni yetu ya Embu nĩ kwahingũrwo branch university ĩgwĩtwo Pioneer International University. Branch ĩno ĩna kosi nyingĩ mũno no mwena wa kanitha nĩ tuonana atĩ program ciĩkuo mbaro mũno. Program cia kuonania ũhoro wa ũtongoria wa kanitha, ũhoro wa gĩthomo kĩa divinity kana theology nundu wa gutuma vunje meto maria mari thĩinĩ wa kanitha rwa cionthe ithomo ciekuo gũtirĩ mũndũ kũgirwo kuthoma. Today has culminated into the opening of a new center for learning here at Embu. We didn't understand as a university that it is our responsibility to work very closely with our church to capacitate and retool, the clergy in the country, because all of you are aware that there's so many emerging issues that are actually affecting our communities, and the clergy and the church, there is no one who is better positioned than them. Muthikafu wa diocese ya Mbere Professor Moses Mashamba Thuka augĩte mathomo macio ma uhunjia nĩ makũhotithia ahunjia gũkinyanĩria ikĩro torĩa thirikari yendekithĩtie na oho kũmũrĩka ahunjia arĩa matarĩ na njĩra nũngĩrĩrĩku. Nĩ tũkũbota kũrĩa twĩna ahunjia mapasta, mareverend, mabishop, maaposo makũbota gwĩtĩkania ũhoro wa kiugo gĩa Ngai kĩrĩa gĩkwaria ũhoro wa ũma mwega. No nĩ ũndũ wa kanitha kũthiria ũhoro wa kũrega kwerwo nĩ maũndũ ma Ngai tondũ nĩ kuonekete ndĩmwe nĩ tukavunjia kĩvunjio gĩkareta gĩkuũ kana gĩgatũma andũ mathĩna kana gĩkareta mbatukano thĩinĩ wa mĩciĩ kana andũ gũkanĩrĩra. Vice Chancellor wa Pioneer International University Professor Gideon Maina akiuga meharĩrĩria ma kwamũkĩra arutwo mwaka-inĩ wa 2029 arĩa marathoma kũhĩtũkĩra tabarĩra-inĩ njerũ ya CBC nĩ manyitĩte thing'a university-inĩ yao. From where we sit as a university, particularly when I speak from the private universities, we have had several meetings, and one of the agenda actually that we are driving is the preparation for 2029 when the CBE students get to the university. We have standards and guidelines that will gonna guide the competence-based education in universities. But for other programs, the guidelines are yet to come from the commission. Ngiribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Nĩ ngatho Macharia Mohamed. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũrorĩte kwa ihinda ũrĩa ũrarĩ mũikari wa Nacũ mwena wa Gĩkũyũ rĩu nĩ ũhithũkĩtio. Famĩlĩ ya mũndũrũme ũyũ ĩrendekithia kĩhoto gĩake gĩthamake na nĩ thutha wa mwendwa wao kwĩrĩkana arakuruhanirio mũtino-inĩ wa barabara. Ndeto ĩrĩa matigĩte na nganja ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Mwĩrĩ wa Kennedy Njogu ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Karie Nacũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kikuyu ũrĩa ũrorĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga ndeto ĩrĩa tũramũrĩkĩte ceceni-inĩ ĩno nĩ wonekanĩte mocarĩ-inĩ ya City thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa bara. No ũndũ ũyũ nĩ ũtigĩte andũ a nyũmba yao na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie rũhonge rwa borithi gũkua ihinda rĩraya kũmamenyithia ta ũrĩa Milka Muthoni ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina aratarĩria. Nĩ tondũ nĩ ndĩrakoretwo ngĩthiũrũrũkĩte na ngathi maborithi
ngithi ngiuriria kana ni kuri na accident ikoretwo ikikite na nigetha ngorwo ngimenya mwana witu hari ari na ni ndirathiete nginya mathibitari na ngamwetha na ngamwaga no mahinda maria ndirahurirwo muthenya wa ira mathaa ma 8 thimu ira ndiranyitire ni thimu yakwa njira ngorwo ngithi kurora mwana witu mwena wa City Mochari na ndirathi na ndirakora mwana witu eku City Mochari undu uria urakorirwo kinigutha na shock ni tondu mahinda maria ndiroririe ni kigi gikikire ndirerirwo ni accident na hari accident iyo ikikire hari Rusaka Road na ni handu barabara ABC ni hakuhi na police station ya Australia na hau niho ndirakorirwo ngikora ngari ya mwanake witu no undu uria uramakia ni gukorwo ati urari wiki ngima na ni ndirakoretwo ngithi hau ta thiku 4 ngamuria ni kuria na accident ikoretwo igikika guku hihi magakorwo makinjira gutire riu andu a nyumba ino ni maroria gwikwa uthuthuria muithiranu na kihoto gia kumenya uma wigie ndeto ino gikinyanirio uria no nyende kumenya kihoto kia mwana witu kana ni mundu wa muguthire na thutha hihi ngari igithie na kira gukakorwo kwina undu urahithirwo ni tondu twina nganja twita family ni turakorwo tukiyuria ciuria nyingi tondu na handu hana nikika accident ndiri yakiria makiria ma thiku 2 kana 3 mundu atamenyekete no uyu arathire wiki ngima ni ndamucokeria ngatho inyuothe o ringi na ndaiga ni wega tu ni tondu ndironire mwana witu na nitugakorwo tukimuhurukia guku gwitu mucii muthenya wa Friday o haha Karii kone kaunti ya Kiambu mitambo-ini ya 101 turuma 1 Kameme FM ni njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna na tugitirihera kuria kaunti-ini ya Kirinyaga aikari gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni macakaite gwikururia kwa ukuria wa gicigo kiu ukiri uguo maratanya ati gukinyanirio kwa waki wa thukuru wa mathomo ma urigiti wa KMTC mwena ucio niguo kunyita itemi nene hari kwarahura tauni iyo ya Kianyaga. Richard Mugo niwe uratariria makiria. Ekari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoragwo me arĩmi ma indo itiganĩte ta kahũa na majani na thengia wa gũkorwo magĩcangira na njĩra nene we ũtonga wa bũrũri kũhetũkĩra thũgũrĩ ya indo ici nĩ macakaĩte gũkorwo matigĩtwo na thutha guoka mwena-inĩ wa ũkũria wa gĩcigo gĩkĩ. Njĩtagwo Njoroge kana mũtetezi na nĩ ndĩrenda kwamba gũcokeria president witũ Ruto ngatho nĩ ũndũ wa gwĩciria Gĩcũgũ tondũ Gĩcũgũ tũtũrĩte twĩ thutha nĩ ũndũ maũndũ maendeleo monde mathiaga Central na Ndia. Land board no tũthire Kiruguya andu acu state ronji kuria president yokaga gakoma Kiruguya Kirinyaga University iro Kirinyaga Central igoti riria nene kuri tuthia gutwirwa gikuo o kou Kagicugu twatiukira ciana cia the rest and God. Nĩ ndereti irurumuritwe nĩ ngucanio gatagatĩ ka Gĩcũgũ na Kirinyaga Central ĩgiĩ waki wa thukuru wa kuthomithia arigitani nĩ KMTC ekari makiuga yuraga ikiaga megutigirira thukuru uyu ni wakwa mwena wa Kianyaga. Andu aya mandia meka mwene na turakareke na njiro imwe tureterwe KMTC kondo kuriku Gĩcũgũ gute bandu twabeterie katugwa mbere na thio turenda kumagwa mbere na twauga ya Gĩcũgũ yakwa ona cienda gwakwa inya Kirinyaga ni ciakwa no ya Gĩcũgũ ya mbere ya Gĩcũgũ ya mbere period. Nĩ ndereti ningi icũngĩrĩirie kũmurĩkwa kwa atongoria arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Mũmbunge witũ ũrĩa twendete mũno egwĩtagwo Gĩcimũ gũtĩba rĩonekaga turenda atirĩrĩ igai ritũ rĩretwo nĩ mũndũ agwĩtwo Muthoni PS. Aikari makiuga gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno nĩ gũkũnyita itemi nene we ũkũria wa Gĩcũgũ kũhetũkĩra kwarabũka kwa wonjoria makĩria taũni-inĩ ya Kianyaga. Biathara Kianyaga nĩ igwĩka atĩa nĩ kwandandũka ona thiĩ aruti mawĩra ma iratũ ciana ici no thiĩ igekaga atĩa nyũmba citũ gũkũ iria tũgwaka ciana ici igakoma gũkũ na nĩ tũgũcenjia tũbikibiki rĩu tondũ rĩu tũtigakua tũrĩ na bikibiki. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ ĩndĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho nĩngũcokereria na mohoro mangĩ niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a bamĩrĩ me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu nĩ maũigui mega. Wakinya thaa 4 mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ
Jumatatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthuri wa kĩrũmba Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Right, good afternoon. Thank you so much. Ciendete wega thaa thita na ndagĩka 14. Nĩndĩrona Wakiri Mhesh Kaguchia gũkũ Wakiri Harrison Kinyanjui nake nĩ akinyĩte. Twetereire Wakiri Ndegwa Njirũ na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere korora ciũria iria tũtũmĩirwo nĩ producer Abu. Na tũgagĩcokia ngatho. No mbere ĩyo Gakima tũrenda ũigĩrĩre maĩ manjie gũtherũka. Nĩ tũramenya ciana ci mambura rĩu nĩ wega cigakĩrĩaga right on time, just like school bwana. Unajua wanalala, wanamka, wanacheza, wanafanya homework, wanasumbua, lakini hapa wanakimbiza zaidi sana. Rĩu tondũ mũtu ũyũ bei nĩ njega, kiro ĩmwe kiro igĩrĩ kũringana na ũrĩa family yaku ĩgĩikaire na ũrĩa maũndũ magĩikaire, ũkagũra mũtu wa ngima wa Spencer. Wacha nikwambia wata enjoy na tonyeni na tovosho, tumatumbo, mayai, tumakaka omuleti, kausuga, tupoga, name it, terere, hadha. Rĩu icio ciothe Gakima nĩ ga Spencer na kwĩna distributors kodo na kodo. Yes, especially tondu akorwo tũgĩikũrũka mwena wa Nyĩrĩ this Friday. Tugithie gũcanjamũka tũrehetwo nĩ Spencer. No ũthiĩ ũgũre mũtu ũyũ kũrĩa Proms Distributors Nyĩrĩ, Cumulus Distributors ona yo Nyĩrĩ, Samrat Distributors Nyĩrĩ, Naivas Supermarket yo kũu Nyĩrĩ, Shieni Supermarket Nyĩrĩ, Laikipia Stores 80 Mao, CL Stores Nyĩrĩ, Emmanuel K Supermarket yo Thaya, ABC Stores Karatina, Central Supermarket yo Thaya, Popular Supermarket na Nyukie, Roadmap Supermarket na Nyukie, Samka Stores Karatina, Quickmart Supermarket na Nyukie na Wakulima Center area ĩkũrĩa na Nyukie. Thank you so much. Rĩu gimateo tage ingo koeria tũrarĩire harĩa walkabout. Yes. Harĩa ha Hilda na Bush. Unga ya ukali pale tuliponda tukiwa mpaka na Opa. Najua Oba? Oba na mtambua sana. Na Soti. Ukali tunasema ni ya Spencer. Wero kamu na wakinya gũkũ Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na rĩu nĩtũkũreheire ushumi package nĩguo gũkũhotithia we ũrenda gũthomera ũtereba na computer ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Weyandĩkithia rĩrĩ twĩna ushumi package tũrakũhe 15% discount, no tũrĩ na premium package kũrĩa ũrabundithio private classes ũkĩhũthĩra 4x4 vehicles na gũ-save time. Premium package iroka na pick and drop services. Tosherera Kasarani o hau Equity Bank, Santon, Utawara, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rogai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Thimune 0705 050504. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũheka mweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120.
Shera wafici cia dhahabu Royal Greek Towers kana hore thimo 0707 177 177. Nĩ thaa thita na ndagĩka 19. Mavaa ukimenyithio ni karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Mirago itu ni mihingure kuri mundu wothe uratuguo na 15% discount combination course ya driving na computer. Ugathomithio ni instructors mena umenyo wa miaka mĩingĩ, ugatuĩka a competent driver, ukuhota gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Oho twina ladies package ĩrĩa ĩrarũmbũiya akina dada, magathomithio na ũbacĩrĩri hatarĩ gũkũmwo, makagĩa na confidence on the road. Tũcerere Nyeri hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Mwea, Kagio, Embu, Chuka, Ngobo, Makutano, Maua, Eldoret. Thimũ nĩ 0721 328383. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Thank you so much. Asante sana na nituthiete wega nitunanorwo Kiwatho. Oko johera kidogo tu nyambe jire arutwo cia kuria Michuki Technical Training College. Yes, Michuki National Polytechnic. Ni maranirira intake worada ukaguthomera kindu ta electrical and electronics engineering, food and beverage, catering and accommodation, hairdressing and beauty therapy, fashion design, automotive engineering na kothi nyingi. Michuki National Polytechnic mauga igeranio ciao ne cia TVET, CDACC, NITA, KASNEB, KISEB na HRMPEB. Makumanyithia na okewe yandikithie o riu kuhitukira kana utume email kuri registrar@themichuki.poly.ac.ke kana hure na beno 0727 825643 0727 825643 weyandikithie na Michuki National Polytechnic. Righty. Hihi nĩũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru, Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrehe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707 156 813. Wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega, Michuki National Polytechnic Murang'a mena kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Oho mena dual training program gũkũhotithia kũrutithia kothi ici wĩra iganda-inĩ o ũgĩthomaga. Ũthome kothi ta accounts technician diploma, art in accounts management, CPA, human resource, supply chain management, driving, short courses and micro credentials. Na ingĩ manyitanĩire na Signet Institute Australia. Igeranio ciao nĩ Michuki NP, TVET, SIDAC, KISEB, HRMPEB na nĩ mateithagĩrĩria arutwo kũiyũria HELB na HEF. Kũregister tũma rĩtwa rĩaku, KCSE grades, email na kothi ĩrĩa ũrenda kũrĩ 0727825643. Email ni registrar@michukipoly.ac.ke. Michuki National Polytechnic, making education accessible, one student. Wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie KCSE na nĩ ũrenda course ya ũrigitani, Nairobi Women's Hospital College nĩ international college na nĩ maragwĩtĩra courses itiganĩte ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wĩyandĩkithie diploma na certificate courses ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ 0708287474 kana wĩkĩre rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo nwh.co.ke/college nĩguo wĩyandĩkithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Nĩ thaa thita na ndagĩka 23. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ.
irigukaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja margarine. Onja margarine, it's better than butter. Right, Shell wanatupanga manze. Yes, Shell wanatuambia wako na Shell Fuel Save. Yes. Wedaga maguta mega, maguta magekiro kia iguru, maguta ni ma Shell Fuel Save. Kwina Shell Fuel Save ya dithuru na ya fetru. Yes. Uguo matatu, rori, gari nini, uba, duthi. Igira kinyuro kia maguta gia Shell wetie Shell Fuel Save. Yes. Mathondeketwo na njira njega gutigira ni maramenyerera nginya ngari yaku. Bobo ndikarogota takataka na kuwa gari niregire kuhura rethi ni undu wa bobo. Maguta mega ni ma Shell Fuel Save. Na maroneka kinywiro o giothe gia Shell hakuhi nawe. Very good. Gacaine anytime kana ringira kondo thenacara cia rucini. Thaa kenda cia rucini ukuria ukirire kuruta wira waku. Yes, kuria thia kuhanga market. Yani cai nduri mathaa. Cai anytime is tea time. Anytime is tea time. Na ni wega gukwira ni finest in every sip. Macani ni ma Ellen Premium Tea magakwira ati wenda kwambiriria muthenya waku no tinde wega arafu rurire waigua cold aria maraiga muthoni we usikiangi baridi ni juu ya kuraukia gym asubuhi. Kwa hivyo sasa natakanga kupunga hewa kidogo, no ni ndiri horo wa freeze and shine todo still ni ndirarokera macani ma Ellen Premium Tea. Kwanza muno ni ndege ile jijaini inamaliza hapa hivi kwako inakuwa smooth, sijapata kehohe, alafu unachangamka. labda nikienda Nyeri Spencer kushout 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams, flavors cia tangawithi kana ginger ona pure. Na no ega gukwira mena ni marakurehera ni magukurehera hibiscus na green tea, of course my introduced tea bags. No ega gukwira mari kodo na tukwanjiri na ta distributors, some west distributors, Visual Flames mekuo kanini, Gawanji, Kadhima Stores, Able God Wholesalers, SK Nafaka Thika Road, Junior Mena Mashani Masho Wholesalers Githurai, Safari Pema Wholesalers. Na twacokereria ni tugukorwo tugikura matukaine kuria ungikorwo ukigura macani ma Ellen Premium Tea. No wega gukwira ohoro makiria wenda go stock macani maya magikiro kia iguru premium kama wewe ni 0769 915 917 0769 915 917. Hema fanza kwa marahura megaliza makoria ni maria makoheja asa matire marajia makoheja mane masani Masai masani ma Ellen Premium Tea. Fanza kwa na oro munene niyo na dio ikuria tukumirira Ellen Tea ni macani ma kunywa cai ukanyita ukanyotoka ukigwa makuri ka kwina macani mothio ni andu akwa we aka macani mariko wa ngulo uguo. Excuse me, ni ukoretwo wirireirie guthomera driving instructors course. Riu uhoro mwega ni ati Petans Technical Training Institute ni mahetũkĩtio ni TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna demand mũno nĩyo driving instructor course, ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate, 5 years driving experience, good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake, ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Ha ũhoro makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana honge hakuhe nawe. Thimu ne 0721 328383 na website ne www.petansinstitute.ac.ke. AMG Realtors niturakurehera na Nyuki Horizon. Ino ni project prime muno deka mĩrongo ĩrĩ na ithano kuma na Nyuki Town na eng'ethanĩire na Olpajeta Conservancy. Na rĩu thogora nĩ mũhũra ithanwa kuma 349,000 o nginyagia 314,000. Ũkahonokia 35,000 harĩ broti ya 50 by 100. Ofe no ni arĩa maragũra cash. Thogora ũyũ ũkĩrũgamĩrĩra title transfer na hatirĩ na marĩhi mangĩ. Nayo title yaku ĩkauma thĩinĩ wa thikũ 60.
ithathatu wiheke kuona ati ofa eno no ya kiumia kimwe tu tariki ithathatu mweri wa kanana. Ofa eno no guthire gathira. Kwa holo makeria SMS na Nanyuki kure 40299. AMG Realtors, no stories, just titles. Jerry, njira bega gitumi gia kugwa igerio urari wa mwiso kirathi niki wa Jerry unegenirie mwana o wathire cukuru gukoma gutire kindu agite tripu ciothe gutire itana riha no kirathi ni urarigia wa Jerry ndonahetia ni kumurihira no ri mwarimu ndecokera kiria thomithirie riria Jerry atari kuo riu ngumwika atia kayo taiguite cia ABZ e-learning platform andikithia mwana thome kiria tathomire ne television kumbe nikio magi wa kwikaga wega uguo cukuru Jerry rehe thimu yo tucarie ABZ riu no amukire mathomo ma secondary kugerera mutambo wa ABZ kuria murutwo arateithĩrĩrio na revision ya kiria tanyitire agithomithio ingira rurenda-ini www.abzedu.com umenye makiria Rodakem Education Limited, the go-to place for your child's education. Alright, wacha kukasirika. Yani mimi nakwambia mpaka pale mahali iko discounts kama Skymart Supermarket. Wewe tu unarusha mawe na Skymart ni wakiona marage kugwera miaka 10 kuma riria majirie gugikwenderia na no wega gukwera mena branches 14 mahiguraga thaa 4 nginya thaa kana mahigura thaa 1 nginya thaa 4 shotuko branches 14 wenda kugura indo na discount etekera kuingira thiini wa Skymart Supermarket in the 14 branches na utakuwa ukisaidika. Ndireciria riu ni twambe tugeithio ni Wakiri ishegene toguthi tukirihaga tondu uguo niguo gukiri Wakiri Harrison Kinyanjui tugeithie nigetha kumania hau turihe biru ingi ithatu thutha ucio tondu ni kurehire thina guku ng'enda-ini tondu ndireciria arutwo itu muthi ni mena mayo ma kunorwo muno makiria na thina ni mwega andu aya ni metikirire watho matirenda kuigua thina to moru. Good afternoon Wakiri Harrison. Good afternoon. Ngai ni akumenyereire muno no gakorwo ina macira maingi muno imagoti-ini no tugakiuga no wira dinahota guka ciumigire yes back to back yes tondu riu ndari na cira onangi tungana na andu kuu Naroko na makinjira ngugeithie yes riu ndatua kumagweta riu ni announcement biru igeta ici ciakwa tukarikia ndiwiniri yes riu koguo amukira ngeithi ciao na ndathi Naroko na nio makindeithirie yes na makinjira menda gukwariria wow na ni maratũthikĩrĩria thank you inyuothe mumenye ndũmĩrĩri ndakinyia yes na ndihota kũmũgweta umwe na andũ ana irutia onao thank you na harĩa Mũkenya warũma yes ona to wa rũthiomi ni ndamũgeithia muno na thengio na niĩ nĩgenaga nĩ wĩra wakwa thank you tondũ nĩ wega mũndũ kũruta wĩra ũrĩa athĩirwo nĩ Ngai nona rĩu haha he mũndũ ũngĩkũiguĩra ũiru na ungimunengera microphone yo ona ndaka 10 chef wanageria gutuika ta watu ndukanagerie we mukanie tondu Ngai akuheire kiheo kiu gigiaku na riu we watherema kiheo-ini giaku niguo nakio kirathimo giaku amen na riu niona ndikahiri riu heri mwe ndakigiaga arimu tondu riu ona tugithomithio na kimoni you gotta count 1 2 3 4 10 11 12 13 riu gikiuria mwarimu niki utarauga 1 team ore mwe na 2 team masha tarora 11 yumako 12 yumako yes no haina 13 14 nurekera 13 14 15 ini ona wewe mumoko no kutara imwigiri ithatu 10 11 12 13 no 11 Eumako. Urareka kuga 1 team niki. No, stop asking those questions. Yes. Riu nuona, riu gathandu gukabu kaigwo hau. No riu weni uratagara ukenda. No. Riu muthikiriria. Yes. Ni kuga ati you have to have an inquisitive mind. Yes. Nigetha riu wada ndure umenyo waku na riu ndakena. Yes. No he uhoro tugukiaririria tondu he mundu urethingiriria na ni one time na ni iritu oguo riu ri okay riu na ndiramakire muno kuria State House soda itetu
Ndikana ni haraki curanirie. Nitoroka hau Wakiri. Nituguka hau. Amukira ngethi muthikiriria. Thank you. Wewe murutwo urathikiriria na ndireciria wageithania ki wholesale he murutwo utathikagiriria rimwe na rimwe no riu ni ukite wega muno. Mathomaga na Njenga Adrian Kamotho na rĩo hakuhĩ nani niwe woire gĩtĩ kĩa mũriũ wakwa. Good afternoon Mheshimiwa, and you're looking very smart guys, munakaa vizuri sana. Gentlemen, let me call you gentlemen. No atambura gacati kau. Gacati kau nĩ kega, especially ga sama na gukihura wira kuria kwanyu mukoro-ini. Karibu sana. Igumenyaga gwetagirira wage kugweta. Ndire roho ucio. Very good. Very good. Watho ugaga thiini wa gatiba itu ya bururi wa Kenya. Chapter 1, yes. Sovereignty of the people, yes. and supremacy of this constitution. Yes. All sovereign power belongs to the people of Kenya, yes. and shall be exercised only in accordance with this constitution. Yes. The people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representatives. Ni wega guikara tukiririkanagia thikiriria ati nio anene thiini wa bururi wa Kenya. Yes. Na nio maheanaga hinya, nio matuhete hinya ona ithuara tucaguritwo. Na koguo hindi ciothe maundu mana mothe tugwika no nginyagia tugekaga twina reference, yes. kuri muikia wa kura na mu Kenya tondu niwe munene na niwe wina hinya wothe. Yes. Ndaguo ni tondu ni urauga athikiriria thutha uyu ni macokete gukorwo makienda guthikiriria watho muno ni tondu wa haria maikitio hihi ni aria macaguraga magacoka makarega kumathikiriria. Riko gwathikiriria ni marenda kumenya watho ugite atia nigetha mwatu guthi kuria mbere mutige gutuhingisha na gutwikirira gacicio. Good. Ndina ngeithi nyingi muno ciaku. Ndina ngeithi kende cigwete tu narua Agnes Wangui Ndegwa akorwo na gikundi gia atumia kuria githiru kuria Muruguru Nyeri. Thaa ici ni maracemania nao meitaga gukena. Kwina mumbi wa timia kuma kuria Tambaya na kiaranjira ni magwetereire kuria Whispers Nyeri. Oh yeah. Ndiramenya ugathiire Friday no ene ndirathi na Spencer. Wanjiru wa mundia kuma kuria Karundunia Mutito Factory ni akugeithĩtie. Okay. Hena madam mungi uretwo Jambi kuria Gakindu na wa mwisho na kiaranjira atio ena kabebi na ndiki uhoro wako ni tu akarutire kuria mukuru-ini thibitari. Wow. Yale karigono na kiaranjira ati buti yakwa ni nene no iganire mutu wa Spencer ni agoka Friday koguo undu mena mutu ni mutwarire tondu akabebi kau ka mieri ena ndoga nake kuria Kaheti na kiaranjira condolences kuri family ya Wahome Kinyuthi wa haria Kaheti Center arari mutwarithia wa bodaboda kuria Kiahungu na kenia hurukite pole sana family no ya Wahome Kinyuthi na Ngai amwikire hinya. Asante. Ni ngeithi nyingi muno kuma mukuru-ini na kuma kuria andu othe ara tunyitanagira nao na nitukenete guka thiini wa kibindi giki gitu twendete kia mawakiri Tunorwo Kiwatho. Thengio. Tukwanjiriria na Wakiri Adrian Adrian witu na macaka ya sorry na mathiko ni muthenya wa rucio ndamuikiria mucumari. Very good. Ona Wakiri aya angi ni njui ni magugibanga wira ni tunyitanagirira na uri ukihota kuhoka muthenya wa rucio mathiko ni kuria gwitagwo Kandara Mukuria Kandara kuniko makahurukia ithe wake ithe wa Rebeka. Wakiri ni ndirenda gukuona Wakiri ndirenda ngakuona uthio ni ndarwarire murimu wa kwenda gukiona ritho na tukwanjiriria na handsomeness no wega kumiona ndio no ri mweru take niguo. Very good. Wetagwo rangi wa ngiri. Very good. Umuthi ni tukuhota guthi na ihenya ni undu wa ruto itu nao manorwo na manoro wega tutikwenda guikia kiuria ona kimwe next time ni tondu ciuri ni ciukaga tene na mugakorwo mucirorete. Umuthi tungitikira tuthi on time ni tukukava ciothe nake Ndegwa Njiru agiukania gukorera haria tugukorwo. State House Empowerment Program, twina US Kenya China ties, twina horo wa SHA woos, twina Nairobi Hospital woos na twina e-system kana e-citizen system for counties. Ati rojo ni kwenda ningi itwarwo makabiro kuria counties. Riu tukwanjiriria na State House Empowerment Program Saturday. Ni ndiramenyithio ni producer wakwa ni ngugweteirwo ni team master ndimwihoka muno no producer ngamwihoka makiria ni gwatindire na heka cia empowerment program location State House for the first time. Wow. Assorted tools and equipments, funds distributed over 1,100 groups na icio cigagitwo bottom up economy agenda na magakiuga every hustler matters. Okay, na aurmwe aria ma atendire empowerment ino ni Governor Sakaja
na of course a number ya heshimiwa MCs na andu matiganite, empowering small enterprises as they said niguo makiugire. Wakiri kana producer Abu Akoria, why do you make of the Nairobi Empowerment Program being hosted at State House? Nonetheless, should the president be involved in such economic programs, or should he be dealing with the bigger picture of turning around the economy? Ati president afati gukoro agitwarana na tumaundu ta tutu twikagwo ni aria ange Jubea meha na MCs ikonya na aria ange, kana afati gukoro deal na maundu ma bigger picture of turning around the economy nigetha riu ku andu magakihota gukihe thamaki kana gwitegera thamaki. Tukagishoka tukoria, is this transformation or tokenism? Ino transformation kana no token ni kuheo ni nikota kuga mahaki no ni gukumbatwo. Program sustainability, can't funds be channeled to devolved units to empower their constituents? Why reduce the presidency to deal with the empowerment programs that its originator seems to have been the Mkarabati, Kapsabet MP Oscar Sudi? Why not let him and the DP run with the program as they've been doing? Wakiri Mburu Machua. Very good woria kiuria ni kiuria kia bata muno na ni nguriganirwo gucokia ngatho cia mwanya kutu Harambee Star ni undu wa ukorwo ni racindire Morocco. Morocco niwe ni akinyete semi finals kuria World Cup. So Harambee Star ndikiuka ni undu wa mbeca ici marakeheo bata. It's a job well done. It's a good job. No juge ni tukwenda ni undu wa sustainability ura tuko sustain sport citu ni gukwenda gukia na mifango miegega na tukunidio gukope mabuluri maria mangi uhoro wa youth academies at the grassroots nikio tungihota riu no ne tukihora Morocco iwe hindu enge twahurwo ni Somalia kana ni Sudan. Koguo we need to have a sustainable program. Kiuria kiworia is very worrying tondu president wira ucio ararutaga ni uri ukoretwo ukirutwo ni deputy na at the level of presidency riria watuika president wira ucio twaku wira ucio wagirwo gutigira andu kuria MCA kuria gicagi wagirwo ukorwo ugiuka na kindu gitagwo structures cia guthondeka economy. Ndirageria kuga atia kana kindu taga transformation ni indo ta manufacturing gutire kindu ngihota guteithia ogoro ni youth kana bururi ta wika kindu gitagwo manufacturing, uhoro wa kindu gitagwo create hubs cia the Gen Z maundu maria marenda gukorwo magika smart farming. President negiro korwa gicirio uhoro wa indo ta coding ni uhoro wa mbeu njiri ni undu wa maundu mara marauka ma artificial intelligence. No riria wona president atuika wiro ni gwa raruta atiri tariu ndiu kana ni we wa kiruba uhoro wa boda na ni kwondo mweshimio ma discuss kuria bunge tariu andu ole mangeheo agency maheo boda malikuwaga u kindu gitaga economy tolo ma kindu gitagwo the point of equilibrium ni haria supply na demand cikaga atia riu urakora almost mundu munini ni boda riu mali maheo icio ndiu malikuwaga mundu no agikuire agakuwa mutumia wake na ciana ciake. Koguo ona andu ole mangituika mama maletwo mama boga no mariendagiria. Koguo at that level president magiro ko agiuka na policy cia gutwara bururi na mbere. Ni njugite na ni gwenda gucokera ringi ngiuga he mabũrũri at independence na 70s twa compete na metagwo Asian Tigers, Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea. Bururi ucio wa kirumba gutire bururi wanakorwo andu makeheo handout bururi ugakora ona go Kenya ngirwa bururi ta Botswana, one of the best economies in Africa, bururi Malaysia ngirwa kundu ta ona haha gugwakaga ugwitwo Rwanda. As a president, this is bad manners. Na ndidronire enda president yakoletwo akiuga ni twagirwo kumwitigira muno tondu ni muthomu muno na aroigire kuria rimwe ni ndirigwire iga atukanitio uge wa president mana aroiga ena wisdom ena courage ya Jomo Kenyatta, aroiga na wisdom ya Moi, aracoka aroiga ena githomo gia Kibaki na aroiga na planetary ali na Uhuru Muigai wa Kenyatta. I think mundu muge wa kirumba mundu ngodi ya kwira andu ni muge ni andu muigaga makatuika maford makona wira uria muheshimi wa Kaguchia araruta kuria mukuru-ini wira uria Wakiri Kinyanjui araruta kuria igoti-ini no titindagio gituhurira githuri uria wi muge. One of the issues ni tugweteta na Wakiri na muruguo gwitwa Adrian ndiciragia andu a Kenya Kwanza ni mathukirie president wao tondu mamwiraga matire mona mundu muge tocio ni mundu muge muno. So he imagines I think that thing go into his head. Ni watu ikina nikionaga
ona nä wandibaicaga his cabinet secretaries nä wandibaicaga his PSs na å ngä thiä å korwo wandä gätwo nä thirikari na å korwo nä å roneka ta wä må gä kwä president ona ndä ciragia nä å kinyakinya gå kerwo tiga tondå president must na nä guo this is what most of the dictators do niä no njå ririe president agä na humility na wä ro atigane naguo atige atigia mä aka ä tatå nä mä thiru rä u tå renda kuona policies na Kenya Kwanza nä tuonete onongo tå tiagä thomire må no manifesto ä rä a moigä te å rä a megwä ka issue ya unemployment you do not fight unemployment wakirumba na guri kuhe andu boda kuhe macini cia guthambia ngari na ki tukwenda kuona a serious government and I hope ni kwenda kwirwo ina na ndona Sudi no etekirio at his level horo wa standard 6 mundu uyu no ahote kuheana indo ireko no gutuikaga president wina doctorates professor na deputy wake na tutire twadwo ni andu andu mutacio actually the president and the deputy na remeta go vice president ni tukwenda kuona taru mundu ta githomo kire githometwo ni Kinyanjui ona ungiri gwake wabici ni ukuona maundu ni mareko ina professional way ungiri gwake muci ni ukuona mundu uyu ni mundu muthomu no ungituika uriga wina githomo kingi no kinya gwaku muci ureka maundu kiundutho ureka maundu it doesn't portray very well. Thank you. Imwe tuigua gugituika ndari mweri no ndikioi ni kukeigua tutuikana ni gugicambio maoni maku Wakiri Harrison Kinyanjui. Uhoro uyu wa ati State House Empowerment Program ni ukuriguo miri kana muthigi wa watho ni uriku na kindu gigwitwo Public Finance Management Act ni kananitie uhuthiri wa mbeca cia muingi na njira ya ya katiba kana mutaratara wa watho ike guthomera kimoni section 196(1) muthikiriria nigetho taukirwo uria president andu ake na deputy wake maratagarara watho na kuna watho na magakorwo no moerwo ikinya na ona muhwo miaka iri atia Section 196(1) a public a Public Finance Management Act ni ya 2015 A public officer shall not spend public money otherwise than authorized by the Constitution, an Act of Parliament, or county legislation. Mheshimiwa Kaguchia, hena watho muhitukitie kuria bunge wa empowerment irauma State House. Not at all. Okay. Riu koguo ni aratagarara watho akiuga ati arahuthira mbeca gutwarithia iweretwo BETA better bottom up ke empowerment issue ciake no agacoka orio akauga ati icio TBA ire uma kwi muingi section 196 subsection 2 ya Public Finance Management Act nayo ni kanitie mundu wothe urarutira muingi wira wandikitwo ni thirikari kurogota na gucaria mbeca na njira iumite kana ija ya watho yugite atia na kimonimoni a public officer shall not raise revenues other than in accordance with the Constitution, an Act of Parliament, or an Act of a County Assembly. Ogo ni kuga Oscar Sudi, akiumira tuire ati arathire aroya 145 million, na ati nigetha economic empowerment iyo yao, ni gutagarara, na ni kuna watho cio, Section 196 2. No Section 196 6 ya Public Finance Management Act, irauga atia. Irauga na guthomana na kimonimoni yuri ni gutaurira muthikiriria a public officer who contravenes this section commits an offense ujo ni mwikinai and on conviction is liable to a term of imprisonment not exceeding 2 years or to a fine not exceeding 1 million shillings or to both koguo aya ni ekinai na njira iriku wa mbere watho ni ukananitie ndukahuthire mbia cia muingi ako ni mbia cia muingi marahuthira magitagarara watho na njira katiba wa keri akorwo ni marauga ati ni mbia ciumite na kukwi muingi kana makaheo ni ahuri biashara ao kana arata ao public officer mundu wothe arutira wira thirikari ni akanitio ndukahuthire mbia na njira iyo riu ni hakwa ni nguyuria muno Rutore ena atari ake maramwira ni watho aratagarara wa katiba
ena atari ake maramwira ena risk ya impeachment kana kuohwo kana gukanoerwo ikinya ria kiwatho thi wa wathani wa watho uyu niki hamuno kiona kuria State House andu ni maraheagwo soda nundu ni muraikori kucio urahitukira gatagati kao uramira ndukahutie soda iyo no korwo ni thoge no korwo ni ndoge na reke njokere no gukorwo riu thu citu bacio makinda gutworo takiarari hau tutina ugati ni ndoge tutina wira no gukorwo nikitana nyuo ngitagirwo na kiria kita kiu yes bisateo na nuonaga ona nyarake ni guthi gutharikanira ni moya soda no riu hahari ciumba ni kiinuka thakire cio tuko kasongo Ruto ni ari yuririe niki ndahera soda ici na itina kiamukirwo na macoka maigira bathi manjia kuona watu hekire watu he ndaigwa ati maracuta girigiri maona makabona watu ikatia no one time no ningeka kigwa atiri empowerment ino ri irakeheo andu marathie kuria kugiriria kiharo-ini tondu ni aragitigira ndagakionio urio akioniro kanyuru wangethe wakwiragwo one time riu no gwiciria ni aragio muno ni kiundu kiu kia one time na ni agurumukaga ringi na akoria ringi muka ni kuga ni mechandira kiwa ni mathukire muno ni kediki na riri haha woria atiriri 10 seconds ni is it sustainable really na nigiriri president yagirwo no gweko buru ni agweta maundu mau na ni kuongerera kiria nguga ni atiriri mukenya ri uria wi karatinari mukenya uria wi kajiado ri na ndaragithire State House ri uyu ana mubango wa guthiururuka county ciothe 47 kana ni siasa ciake arakihura. Very good. Thank you so much. Mheshimiwa Kanyi wa guku Nairobi County mitambo-ini Arano Kiwatho na riothe maratuthikiriria. Thank you. Ndenda kuigua maoni ma wakiri Kaguchia nigetha tucoke tuingire kiuria-ini kiu kingi kia Kenya US Kenya China ties. Wakiri mheshimiwa witu wa kuri mukoro-ini na tuhiuhe few. Thank you muno. Yes. Uhoro wa indo icio iraheanirwo guku Nairobi na iraheanwo nyamu-ini ino eretwo empowerment program. Kwa liorwa ma program ino ya gukorwo gitwo disempowerment program not empowerment to program ino ni ya kugoithia meciria na mutaratara wa akenya tutikerutagire wira tutwike andu a njararuhi na gutemera ati musamaria mwema uriuma na njira riria twekaga campaign hindi ya 2022 ni twaritio horo yo wa better bottom economic transformation agenda na ni kwari indo twetaga economic charters interestingly ni ndiraiguire president yagweta economic charters ira twasainaga thiini wa counties na aragwetire economic charters yari kuria rimuru muthenya wa ira na aragwetire economic charters miaka 3 thutha wa kuikarira giti na hindi aragwetire rita ria mbere ndari agweta ringi na maundu maria mothe twandikite thiini wa economic charters iciri ni magiru gukorwo magitransformwo into better na better no kana bottom economic transformation agenda yagirire gukorwo igikirwo kana mainstreamwo being mainstreamed thiini wa program cia thirikari na ku mainstream better thiini wa program cia thirikari ni kuga ati maundu maria mothe mange create environment ya biashara mekirwo hau makiria ni tondu wa guteithiriria andu aria nini thiini wa fururi wa Kenya andu aria matari na hinya wa kibeca now that was the arrangement ngoda kuheana background iyo nigetha andu ma understand uria better ya gukorwo igithondekwo kana ikiimplementwo unfortunately thirikari ino riria yaingirire ni yaregire ku implement better bottom economic transformation agenda ni yaregire kurora people aria kana andu aria mari haria the makiria thiini wa economic structures cia fururi na instead thirikari ino yaingira igithie kiambiria kuoya mbeca kuma kurio na guitumira na njira etagirire for that reason munene wa fururi ni akorete riu agite plot kana aruzite plot iri ari nayo haria mbere-ini na riu ndari na
wugi kana wiki ringi kuri raia tondu riu gutire maundu maria eranire ihinda ni rithirire na ni arona fiu ndangihota kumahingia. Saturday ari anniversary ya miaka 3 ya tugokira tene. Indeed. Riu koguo kiria reka munene wa bururi William Ruto thaici riu ni shortcut yarageria guthi gwetha ni tondu riu ni amenya maundu mawiranire mari maundu sophisticated na rimwe akenya ni mekwaga kunyita wega mecirie ati riu nimo maundu maria eranire maya no ithuothe ni tuwi ati akorwo ni uhoro wigie boda ici itinoka na Ruto boda ici yarehirwo ni Kibaki. How did he do it? Kibaki athire akirehe incentives akiuga boda ciothe iria tukaga assembled thiini wa bururi wa Kenya ni eheria magoti mothe hau boda ino etagwo Boxer ikiambiriria kwendio 70,000 ikiambiriria kwendio 80,000 hau uguo andu aingi thiini wa matura-ini makihota kugura boda icio na aingi no amenya boda kana motorcycles mbere-ini ciari cia mahendi thiini wa gicagi boda twahuthagira iria cia meithikiri riria Kibaki okiri agika uguo ni twahotire kugia boda cia machine kana ici cia gwitwara cio nyene motorized. Riu mundu gwitwo Ruto aingira arokiri arekira igoti ria mbere arekira ria keri riu boda irendio 180. Riu koguo andu Boxer riu andu aingi riu matingihota kumigurira no ni araigire ni ikorekio iria ciothe inyititwo well ni ikorekio iria ciothe inyititwo no ni akubatara atwire atiriri ni meguthii na mbere na gukirora akorwo ni ria inyititwo na kesi ya woici mauta macio uguo meguthii megusort out ate maundu macio na ndikwenda kuingira hau muno gwenda kuga atiri na kurekererio ni irekererio tondu nyingi ona inyitagwo ni tondu atuma hitia tunini no gwenda kuga thina uria twinaguo munene thiini wa bururi wa Kenya ni kwaga gukona that bigger picture. President ndu arehete tokenism na nigiconoko kinene muno acokete agatua State House nikuo eguthi gwikira maundu maya tondu uhoro uyu ni tokenism na ni bribery ni kuhaka andu ni ura imagine taru andu aria maraheirwo boda icio thiini wa Nairobi iri yothe ri hari youth milioni ta 3 kana 4 iria Nairobi ri boda icio iraheirwo youth itangikira 500 acio yuthi 500 nio mekurugamirira andu mamilioni ma andu why don't you just improve environment ya biashara andu ya boda mathondekere njira cia guthiira uthondeke spare parts igira ithi uthondeke boda igira ithi ucoke ningi wiki undu wa bata makiria uguithie thogora wa thitima thiini wa bururi wa Kenya kuri hindi William Ruto augite ati ni arathondeka rate ya kurihagia andu aria marikaga manufacturing yotuko ati rate ya thitima utuko ni kugwa na undu ucio ni watumite tutwike excited to ni kuga industries ni ikuhota cooperate utuko yuthie kona wira utuko na ingi nacio ikaoperate muthenya kwari oro wa president oro ucio no kuga augire no ndaurumiriirie so koguo gukiona riu munene wa bururi we agithi kuruta wira uyu ri ni uhoro uratumakia na no nyende kuga ona Kindikiwe mwene ndagiru no gukorwa akiruta wira uyu ona mujumbe MP ona senator ndagikorwa akiruta wira uyu mundu ungitikirio kuruta wira uyu ni women rep tondu women rep ni mundu agikoragwo akigeria ukirwa tumautu twa social support acio no marute wira ucio na members of the county assembly kuhuthira igina iria makona cio kuria thiini wa county ri no marute wira ucio kura mashinani ku empowered at that level but in terms of the presidency tafaidi wairi mwanjirie tene muno nyamu ici no anyita ino ona gaceri gaitu nyarutaga wira ucio mau ni maundu mangika mau magukigura hamana maundu ta macio go naite no gutwikite president munene wa bururi wa Kenya no uriguragira ikundi cia atumia hama na akamagurira ite na akamagurira rureja na akamagurira iciko na akamagurira ile twatia nie kaundu kauni ni karani embarrass nie ta mujumbe we bururi wa Kenya. Okay, thank you. Tureige June wira witu wa gutwara kamata kuria tugitwara Spencer icio nä wä ra witå cimoro tå nyamå nembirwe mwanjokererie nä kå ruta wä ra thä-inä wa rå rwa rigiti uka Kenya School of Medical Science and Technology main campus ĩrĩa ĩrĩ Thika Central Memorial Hospital thutha wa Huduma Center. Nĩ twĩyandĩkithĩtie na Ministry of Higher Education na TVETA. Tũheanaga kothi cia perioperative theatre technologies, nutrition and dietetics, community health, orthopedics na ingĩ nyingĩ. Oho wĩna mweke wa kũheo scholarship ya 25%. Wĩyandĩkithie o rĩu kũhetũkĩra ksma.ac.ke
ksmst.co.ke no twarĩrie na thimũ kana WhatsApp 0701 257 692 kana 0751 308 900. KSMST Main Campus tukoragwo na intake January, May na intake cia September nĩ irathiĩ na mbere. EZ Edu e-learning platform nĩ njĩra ya kĩrĩu ya gũtheremia gĩthomo nenda-inĩ ĩrĩa ĩrateithĩrĩria mũrutwo wa secondary. Gũkũ ũrathoma subjects ciothe na njĩra ya PDF notes, audio notes kana video lessons. Oho nĩ ĩrateithia mũrutwo gwĩka revisions ona gũthoma mathomo marĩa ũtanyitire. Kũregister ũrabatara smartphone, laptop, tablet kana smart TV. Share www.abzedu.com. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani. Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkania mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra. Ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. US Kenya China ties. A senator wako US Congress Oratweka, who chairs the Senate Foreign Relations Committee, Nyaraigate Nyareda Congress to order a review of Kenya's major non-NATO ally status, citing increased trade and investments relationship of Kenya na Republic of China. Magageshoka magakiugareu, why would the US want to impose or choose trade partners for Kenya? Nigo producer Roria. Na agashoka kauga, do you agree with the president that bilateral engagements with China are in Kenya's best interest? Noting that China has removed all tariffs of Kenya's tea, coffee, avocado and agricultural produce. Wow. Agashoka Korea kana Kenya ni caught up in the geopolitical rivalry pitting the US and China. Na consequences igagetweka twisted by the US. Icio nicio ciuria Dorio Wakiri Mburu Machua tukoje nawe tukirugia ithaa tucokerere na Wakiri Harrison na tucokerere na Wakiri Mheshimiwa wa Kaguchia nake Dr. kana mundu gwitwo Dr. Adrian umuthi ni ingirire hakiri ciakwa muno ndegwa njiro nake ndireciria ni hindi aratacuka haha globe okete kuma igoti-ini. In 1 minute turugia ithaa Wakiri. Nĩ kĩũria kĩa bata mũno na ngwĩciria issue ya ties ya US na Kenya na China nĩ kuma tene ona hĩndĩ ya rĩrĩa tũratũrana kũndwo mabũrũri maya metagwo non-aligned nĩ makoragwo naga rĩmwe nĩ marenda support ya western countries ya US na kũrĩa China na USSR no rĩu icio ĩroka na kĩũria gĩkĩandĩkwo nĩ kĩngĩandĩkirwo ũrĩa senator aroragia. Senator ndaroragio issue ya China na Kenya, the deep relationship. Nĩ aroragia ũhoro wa gũkorwo Kenya as a government nĩ maranyitana na ito ici kũrĩa Sudan. Nĩ aroririe kũiga bũrũri ũyũ nĩ tũraruta wĩra naguo nĩ tũtuĩte nĩ mũrata witũ na ito icio nĩ ironeka gũkũ ikĩheo red carpet. Nĩ aroririe ũhoro wa Al-Shabaab ũgatuĩka nĩ kuma rĩrĩa twaheirwo independence wa kĩrumba nĩ gwatuĩkire andũ makiuma nĩ ũndũ wa mũhaka no nginya gwĩkwo vetting tondu rĩu andũ maratuĩka ito icio ikaingĩra ciaingĩra igoka igũkũ ikaheo kĩbandĩ gĩa Kenya makaheo passport ũkaigua nĩ mathiĩ America nĩ marĩ kũrĩa kũngĩ makarehe. Koguo senator ũyũ akĩũria roria nĩkĩ kĩratũma vetting ĩtige gwĩkwo, nĩkĩ gũratuĩka atĩ president nĩ aratuĩka nĩ maraigua magĩikara thĩ kũrĩ andũ wa Al-Shabaab maratuĩka. These are basically maũndũ maragwetwo nĩkĩo kũrĩa investigation kwa gũtirĩ kũramenywo kana nĩ ũhoro wa makana nĩ wa maheni. Gwatuĩka Kenya is a democracy na nĩ mũrata wa America and America no nginya
tuge from the onset issue ya democracy na governance, as much as they are not perfect, makoiga guku ni kuri wika bururi uyu wina constitution yetu ikaga one of the best in the world, gwi ciana iranyitwo migwate ukaigua they abducted, gwi ciana ciratuika makiria about 100 kurigana na groups ya human rights moragitwo, mwana na wakiruba tondu wi muciari ithuothe turi aciari, gutire kindu kiruo ta muciari gukura githika mwana, na ti mwana ucio ti kurwara ararwarire, ti accident yarari nayo, uraigua nyitwa kora, gwi ciana wakirumba cianyitirwo itari cironeka umuthi aciari matiriaga ngimega kinyanda, matikomaga makona toro to matimenyaga Wanjiku wake Kamau wake akoneka ri, koguo makoriga uhoro wa human rights, uhoro wa Kenya, koguo ikiuria giki ni kiuria kinene. Of course ni tukiwe kwina competition nene muno thini wa America na China, no iduwe tutire. For me that one I agree with the president, nagiri ukorwa githime na yothe ona ngiri kinya gwa shaitani aturehere kanyamu bururi urie na mbere uru no akorwa ni kwenye ki no wacoke ndiko Wakiri ucio no kiriga atiriri, the bottom line president kumala president I mean I'm saying on a right touch, president ko nigurie kumatha is no problem, so long as there compromise our security, there compromise democracy. Adosho maragwetete horo wa sababu horo wa mathina maya makorona South Sudan na tumaundu tungi, na of course horo wa ciana kunyitwo migwate, horo wa abductions na ciana kuragwo. Reke turugie itha tucokererie just right now Wagoi Erihaha wa mundu witu shushu champion kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mĩaka ĩno ĩrĩ matangĩrutanĩria mũno makĩria, ndiũ kana nĩ mekũhota kũhingia maũndũ marĩa matwĩrĩire. Ona andũ mangĩtuĩka atĩ nĩ mekũrĩhwo, mwana witũ ũcio wakuire, ũcio waumire ndangĩhota gũcoka muoyo. Arĩa me thirikari-inĩ nĩo maratongoria siasa, o magĩcaria ikiuga kĩrĩkũ gĩtina nĩ waheirwo nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ ũracaria. Nĩnyihie nĩ tondũ wa Ngai, na ũrĩa watwarĩrie nĩgetha tũmũhoere etĩkĩre kũnyiha, Ngai no amonekanĩre. Kirinyaga University ĩro Kirinyaga Central igoti rĩrĩa nene kũrĩ tũthiaga gũtuĩrwo gĩkuũ o kũu kagĩcũgũ twatuĩkire ciana cia Theresa God uma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Thirikari kwanĩrĩra tabarĩra inya cia gũkinyanĩria ũnyitanĩri-inĩ na aigithia kĩũmbe, na munini wa inspector munene kuga igoti rĩtingĩtua kana ena cira wa gũcokia kana ca. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho, ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Thirikari nĩ yanĩrĩire tabarĩra inya iria yugĩte igũkinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na aigithia kĩũmbe thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũkũrĩkanaga ta Public Private Partnership. Kũringana na Minister wa Kĩgĩna John Mbadi, thirikari ĩyũkĩtie ũnyitanĩri ũyũ wa PPP kumana na ũkunderu wa kĩgĩna ũrĩa ũgomagĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari, akiuga thirikari ĩkoretwo ĩrongoreirie gũkinyanĩria mabataro ma kĩmũthingi mahũthĩro-inĩ ma kĩgĩna kĩa thirikari. Arĩtio ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe aigithia o hamwe na maabitha angĩ a gĩthirikari honge-inĩ iria igũkuruhanio ũnyitanĩri-inĩ ũyũ, arĩ hamwe na ministry ĩyo ya kĩgĩna ũndũ ũmwe na ministry ya barabara. Kenya is open for business, as my colleague has said, and the opportunities are vast, from roads and housing to water, health, ICT and green energy. Now, to the public sector colleagues, let us embrace partnership, because at times we find resistance. Actually, a lot of propaganda comes from public sector players around PPP. Please don't resist. Allow it. It is the way to go, as I said. So let us embrace partnership, not bureaucracy. Let us not get into too much bureaucracy. Let us become facilitators, not gatekeepers. Let us focus not only on the process, but also on the outcomes that matter to our people. Our people want these things, not the process. Onake Minister wa barabara na ũkui Davis Chirchir nĩ ahũrĩire ndebe ũnyitanĩri ũyũ, akiuga waki wa barabara ta ya kuma Rironi gũthiĩ nginyagia Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru, o hamwe na kwararamio gwa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ nginyagia Mombatha nĩ imwe igũkinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na aigithia acio kĩũmbe. When we are able to prove as a country that you can put in your money,
get investment, get returns for that period of time, guaranteed returns with a guaranteed offtake. And all the programs waiting for that period of time are all bankable. And there are proponents who are currently being looked at, quite attractive. I think in terms of value of money to the users, we also concern, and that's why I mentioned about an area which is mature like the energy sector with a regulatory regime, which basically protects the users for value of money and ensures the investor gets return on their equity. Na tugitigana na icio munini wa inspector munene wa borithi Eliud Lagat arauga igoti ritire na uhoti wa gutua kana ena thitango ya gucokia kanasha agikinyereria ati wabici ya thitango cia muingi no yo tu ena uhoti ucio cira-ini uria akuruhanagio na gikuo kia mwandiki wa nenda-ini uria ningi no murutani Albert Ojwang kuhitukira kuri mawakiri ake. Lagat athiete na mbere na gukana gukuruhana na njira o yothe na gikuo kia mwandiki ucio uria wakwirire ceceni-ini ya borithi ya Central guko kaunti-ini ya Nairobi. Arakinyereria ati kamiti ya guthurima uruti wa wira wa borithi IPOA o hamwe na wabici ya thitango cia muingi itionete wira o wothe wa kumukuruhania na njoragano iyo, agikinyereria ati ndari ceceni-ini ya borithi ya Central hindi ya gikuo kiu na ndaheanire watho o wothe mugaru na watho. Gukiri uguo igoti nene riu ni rihete mwena wa thitango nginyagia tariki 29 mweri-ini uyu niguo itware macokio igoti-ini makana ni magwitikiria ihoya riaria mandikithitie ciro cio igoti-ini ria kwenda Lagat ahingũrĩrwo thitango. Na rĩu tũhũgũkĩre ciĩgiĩ mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marutĩte mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Francis Mwangi wa Wawĩra nigetha atũtarĩrie makĩria na kayũka anyiti itemi kuma mwena ũcio wa Nyahururu. Francis Mwangi wa Wawĩra, mwaro ũrĩ mwena waku. Thengio makiria imwe kwa imwe ndirakwamukira kuma guku tauni-ini ino ya Nyahururu na kwa ihinda riri ngiri haha thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ na matereba hamwe na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ makĩrutĩte mawoni matiganĩte megiĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩoneka makĩria. Ona maabitha a borithi nĩ maragĩkorirwo kũgerera mũnene wao Inspector General wa borithi makiuga atĩ nĩ makũ make sure nĩ makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa barabara nigetha gũkorwo magĩka crackdown nigetha gutigirira kunyihia mitino no ya barabara. Reke tukorwo tukinyitana na muikariri giti wa ngari cia 4NG haha nigetha ihia tutareria woni wao ni uriku wigie mitino no ithiete na mbere na kuhanika. Wa mbere ni ta chairman wa 4NG jitagwo Wilfred Kimotho na wa mbere ni kwamba kuheana condolences kana rabirabi kuri andu aria makuireirwo tondu mitino no ikikite andu makirite oro uguo na njuge mitino no ya barabara andu ni matige gutuika ati ndegwekika mitino niguo andu maambiria kuruta mawoni. Maundu maya ni maundu magĩrĩirwo gũikarirwo thĩ na marutirwo wĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire tondu twagĩrĩirwo gũikara thĩ tũranie nĩkĩ kĩatũma accident ciĩkĩke tũngĩka atĩa na tũtuĩke serious na tũthondeke blueprint ĩgũtũra nigetha ona ithuĩ ona korwo tũgũtũra tũthondeke policy igũtũra iria iteithagia thirikari kũhota kũgĩria mĩtino ya barabara. Nĩ tũkwarĩtie na matereba igana ũna haha mbere ya twambĩtie gũthiĩ rĩera-inĩ mauga maũndũ ma mĩtino mĩingĩ mũno nĩ ĩrarehwo nĩ gũthũka gwa barabara. Hihi nĩ ũretĩkania na ndeto ĩyo? No ti mũno no thirikari nĩ ĩgeretie gũtũthondekera barabara ũndũ wa kwĩrĩ marima mekuo barabara-inĩ. Kĩrĩa kĩna thĩna mũno na icio ya cause ya accident mũno nĩ thibindi. Mbeca icio ciothe thirikari ĩhũthagĩra rĩngĩ ũkaigua atĩ nĩ matwaranga andũ benchmarking mũrĩmo angĩ nĩ mathianga benchmarking na kũmbe icio ciothe irahũthĩka. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwaka thĩ ta stakeholders na thirikari ĩtwĩyũrie tũngĩnyihia mĩtino na njĩra ya kũnyihia thibindi atĩa. Akorwo nĩ mbehia nyingĩ cikuoneka barabara ĩrĩa main na kũrĩa black spot ciothe ciĩkĩrwo cameras na enforcement nayo ĩkorwo enforcement ĩrekĩka tukorwo na enforcement ĩkũruta mũndũ anyitwo na mahĩtia ta kũrĩa kũngĩ ũrĩa gwĩkagwo mũndũ akathibio kũringana na mahĩtia make. Thengiũ makĩria nĩ wagĩthikĩrĩria ndeto ĩyo na ndikuongerera reke nyambe njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme FM njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra na tũgũtirihĩra na ici cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ macakaĩte gwĩkururia kwa ũkũria wa gĩcigo kĩu
gukiri uguo ni maratanya ati gukinyanirio kwa waki wa thukuru wa mathomo ma urigiti wa KMTC ni ukunyita itemi nene hari kwarahura tauni ya Kianyaga. Mwandiki witũ wa mohoro Richard Mugo niwe uratariria. Ekari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoragwo me arĩmi ma indo itiganĩte ta kahũa na majani, na thengia wa gũkorwo magĩcangira na njĩra nene we ũtonga wa bũrũri kũhetũkĩra thũgũrĩ ya indo ici nĩ macakaĩte gũkorwo matigĩtwo na thutha guoka mwena-inĩ wa ũkũria wa gĩcigo gĩkĩ. Njĩtagwo Njoroge kana mũtetesi, na nĩ ndĩrenda kwamba gũcokeria president witũ Ruto ngatho nĩ ũndũ wa gwĩciria Gĩcũgũ, tondũ Gĩcũgũ tũtũrĩte twĩ thutha nĩ ũndũ maũndũ maendeleo monde mathiaga Central na Ndia. Land board no thire Kiruguya andu acu state ronji kure president yokaga gakoma Kiruguya Kirinyaga University iro Kirinyaga Central igoti riria nene kuri tuthia gutwirwa gikuo o kou Kagĩcũgũ twatuĩkire ciana cia Theresa God. Nĩ ndereti ĩrurumũrĩtwe nĩ ngucanio gatagatĩ ka Gĩcũgũ na Kirinyaga Central ĩgiĩ waki wa thukuru wa kũthomithia arigitani nĩu KMTC. Ekari makiuga yuraga ĩkĩaga megũtigĩrĩra thukuru ũyũ nĩ wakwa mwena wa Kianyaga. Andu aya mandia meka mwene na tũrakarĩkia na njĩra ĩmwe tureterwe KMTC kondo kuriku Gĩcũgũ gũtema ndu twambeterie katugwa mbere na thwe turenda kumagwa mbere na twauga ya Gĩcũgũ yakwa ona cienda gwakwa inya Kirinyaga nĩ ciakwa no ya Gĩcũgũ ya mbere ya Gĩcũgũ ya mbere period. Nĩ ndereti ningĩ ĩcũngĩrĩirie kũmurĩkwa kwa atongoria arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Mũmbunge witũ ũrĩa twendete mũno egwĩtagwo Gĩcimũ gũtĩba rĩonekaga turenda atĩrĩrĩ igai ritũ rĩretwo nĩ mũndũ agwĩtwo Muthoni PS. Aikari makiuga gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno nĩ gũkũnyita itemi nene we ũkũria wa Gĩcũgũ kũhetũkĩra kwarabũka kwa wonjoria makĩria taũni-inĩ ya Kianyaga. Biathara Kianyaga nĩ igwĩka atĩa nĩ kwandandũka ona thiĩ aruti mawĩra ma iratũ ciana ici no thiĩ igekaga atĩa nyũmba citũ gũkũ iria tũgwaka ciana ici igakoma gũkũ na nĩ tũgũcenjia tũbikibiki rĩu tondũ rĩu tũtigakuua tũrĩ na bikibiki. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo mbũi ya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji hamwe na snacks. Amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ, thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Kameme mwako wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much. Good afternoon. Tunorwo Kiwatho ciendete wega thaa 7 na ndagĩka 15. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria witũ nĩ gũkorwo wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. We wĩ mũrata ũtatũtiga tugacokia ngatho mũno makĩria. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩũria kĩrĩa tũgũthiĩ ho, no wega nyambe ngũhe ici cia Skymart Supermarket atĩ nĩ marakũngũĩra mĩaka 10 ya gũkorwo makĩheana ũtungata, magakorwo mena honge 14 gũkũ bũrũri-inĩ, na magakorwo mahingũraga kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Magakorwo rĩu bei ya indo iria maratwenderia nĩ hũre ithanwa, wamepiga discount kweli kweli, na magakwĩra atĩ mena honge icio ciothe nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩkwenderia indo ciothe iria ũngĩenda kũgũra thĩinĩ wa supermarket, groceries, household items, electronics, ona indo cia kũhũthĩra oro mũthenya.
wikinye thini wa Skymart Supermarket. Karibu mirago ito nimehigure. Karibuni nyote Petans. Eno ne campaign kuma Petans Driving School kurea wa register utwe na uchumi package turago tugana 15% discount hari combination ya driving na computer. Instructors aito meno juthi wa miaka meige maga kuvundithia ogatueka a competent driver wena iteo faravara. Oho turena ladies package kurea akina dada maravudithio no vashereri munene matego komo makagea na confidence faravara. Dokoro ni mweke oyo. Tusherere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Vimone 0721-328383. Vatican Homes ni maragwikira project ya Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa nice extra premium ona matingia kirehe kamucere ona gwote na guo wa bishori kuma nice rice millers mwea we mugori wa kinyanduka etia mutu wa nice extra premium ngima ya mutu wa nice extra premium ne biaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia nice extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ni nice extra premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na nice extra premium. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18 Mavaa ukimenyithio ni karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School uratugwo na 50% discount. Petans Driving School turakuhe mweke uthomere gari nini, roli, bathi, PSV matatu, matiga tabako, excavator na forklift. Oho, experienced driver agakorwo na mweke wa gwĩthomithia articulated trailer. Tusherere Kasarani Equity Bank, Santon, Mwiki, Ruai, Utawala, Kawa West, Zimmerman, Ngong, Rogai, Kiserian, Kitengela, Mulolongo. Vimone 0705-050504. Website www.petansandriverschool.co.ke. Right, okaigwa kenete muno mitambo-ini ya kamemeka yoka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka turenda gukora mathaa maya magakima ni mutu wa ngima wa Spencer Nyeri na matura maria marigiceirie muthenya wa Friday ni turakurehera ohoro cio mwega wa mutu wa Spencer na ni tugakorwo twi kuria Whispers Park Gakere Road muthenya wa Friday tugikwira maingi megie Spencer na makiria tugicemania kuma ririgana na tugakwira wona waingira distributors aria meta kuria Nyeri ta Proms distributors, Cumulus distributors, Samrat, Naivas supermarket Nyeri, Sheni supermarket Nyeri, Laikipia stores mekuwa CL stores, Emmanuel K supermarket meko ure gwetagwo Othaya, ABC stores, Hae Moiga and the Matos, Mehari Karatina, Central supermarket, Popular supermarket, Roadmap supermarket, Sam store Karatina, Quickmart supermarket na Nyuki na Wakulima center na Nyuki. Friday tugakurehera Kufai, Dada Sara, Triza Mamake Moraya, Karaiko Master, DJ Dibo, Stacy wa Digital, Gathemba Tea Master, Baby Top atakuweko Friday eno no tene bere otone jwe kodo ku kweheho na nikuo muhesha kiumite tukamba gukorwo tunyuite ndubia ya mashani ma LNT. Yes, mashani megane ma LNT mararuta heho urekira tunini saini na magacama wega fiu uguo wenda kunywa cai mwega cai uragucanja mura cai urahana ta mundu wikirite furana nywa cai wa LN Premium Tea uronekana na ithimi cia kuma gramu 15 gramu 25 gramu 50 ginyagia gramu 500 na uronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe kuingira kuria Mwindi Mweusi Fairmart Supermarket, Ecomart Supermarket, Juja Fairmart, Friendly 5 Supermarket, distributors Sam West
distributors, Visual Flames wholesalers, adota Jahadima stores kuria Soweto, Able God wholesalers, na waigira kuria thini wa dukata Mwindi Mweusi supermarket, Genesis supermarket, Fairmart supermarket, Self Ridge supermarket, Buy Mall supermarket, Better Deal stores Kitengela, D2 mini Juja, Solo General Gatondo, Breeze stores Roiro, Gloria wholesalers Makongeni, Bro SK wholesalers Gatodo, Nyogokora Mashani Maya Ma, Ellen Premium Tea. No gikenda goiterwo hurana beno 0769 915 917 0769 915 917. Thank you. Now Shell ni maratu hedeto jega muno makeria. Yes, Shell maratu rawenda maguta mega, maguta magekiro kia igoro, maguta mathondeketwo no facility ni Shell Fuel Save. Kwina Shell Fuel Save ya dithero na ya fetro. Maguta maya wekira ngari-ini yaku wekira full tank ni rakuhe 15 extra kilometers. Igira kenyureke ukihau next gia Shell petrol station ira mwedi wa maguta direda Shell Fuel Save nigetho umenyerere ginya ngari yaku no gike makiria to ni kuhonokia besha. Kameme Classifieds. Jordan College of Technology and Jordan School of Medical and Health Science ni maragwetera 8th graduation ceremony ya class of 2024-2025. Igogona riri rikahubwo riri ni Mr. Timothy Katiambo, Director General TVETA. Theme ya igogona ni Empowered to Innovate and Secure the Future. Director na Jordan Fraternity ni marakuria we mushiari, guardian, alumni na ando othe mugoka tukenerere hamwe. MC wa igogona ni MCA Tricky na ni Friday no tariki 15 mweri wa kanana kuria MP Shah Chania Boys High School grounds kwambiriria thaa 2 cia rucini. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme Classified. O muthenya wa Sunday nituthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihoire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu. Icio to irio ni njira ya mwanya ya kuonania wendo, ni mucio uri urugari no tangiriganira mahinda mothe mega. Farmers Choice ni koretwo ho njiarwa na njiarwa magikuihurira irio cia kwihokeka iria ithondeketwo no baciriri munene. Farmers Choice, timeless joy. Hihi ni weriragiria guthomera kothi cia international travel and tourism mugwanja na ndagika 23 mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ni njaga muno hindi rorekira toast-ini, pancake o nginyagia keki-ini iri igukaga wega na ni njaga muno makiria. Onja Margarine ni njaga hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks ya kwirorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ngima na cio ciana no gucuna iracona thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Kameme kayukamwe. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Embuta. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Kameme. Kayo kamoinge. Thank you so much. Ciendete wega ithaa mugwanja na ndagika 24 na mathaa macio ni makuria gakima ka mutu wa Spencer duka-ini yothe hakuhi nawe tugetikira kuria ngima ya Spencer. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyĩrĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences. Tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ ciathĩkana na Ikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Ukiendia indo cia kurira kana metha cia kurira, ukiendia thimu kana ukiendia na thimu, ukiendia inanda kana ukiendia mai, ukiendia hardware. Biashara ni mithemba meingi na mabataro macio ni matiganite. M-Pesa Business Credit irakuhe mweke wa fuliza biashara na ngobo cia till cia taasi. Wihingurire mieke ino ya kugacirithia biashara yaku na njira huthu no kahitukirio ngobo na ihenya ukihuthira M-Pesa till yaku. Iri thiini wa app ya M-Pesa Business kana no
hihinye *234# ori urahuthira till yaku maita maingi noguo urekuria makiria M-Pesa. Alright, thank you so much. Tuthiete wega guku ni gwa kameme kau ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka na nie njitagwo Baby Chop. Yes, na nigetho chef gathemba the tea master. Ndirona turihite biru na gicira gitari kioneka nigetha tukorwo tukinorwo kiwatho ithaa riri ni ria muthia na nirithia na ihenya muno. Ni wiharirie gutuika kiria tuira wiriririe muturire-ini. Abadia Technical College nithu turathondeka njorua cia rucio na tugacitua ahoria biacara megatu ona njorua hari kothi iria marathomera. Wiyandikithie riu hari kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, fashion and design na ingi nyingi. Kenerera hostels cina thogora mubacirire na igeranio iria hitukie ni honge iria ciagirire. Marihi maitu ni mabacirire biu. Wiyandikithie o riu hari intakes ya September na October mwaka uyu. Twikaratina town, uhoro makiria hura 0726 507-444 kana ucere rurenda-ini www.atc.ac.ke. Abadia Technical College, turning learners into entrepreneurs. Kameme Classified. Bebitine kiura ina. Jetereire thubu. Tweteire thubu. Ini, nego kwina heho guku. Ai, ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Munengere ya bebta ne kuri hande hiyo. Muikari wa Nyeri Town na matura maria marigiciri gatano gaka twigwa kuja ukoshemania na team Shanjamoka emwe kwemwe kuma Nyeri Town ni ukanagererio rwimbo ni waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho ni ugakorwo na mweke wa gucemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibule na Wajoi. Nejoe daetirie Ondone mondo de wa kuriganiro Gaya mjira kuriganiro. Negatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio ni mutu wa Spencer Premium. Kayo kamoi kekameme Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 28 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Guku ni kurakinyaniria matanya na iroto cia rucio rwaku. Jordan College ni yukitio ni CBET na ni hoketwo ni andikani a mawira ni undu wa githomo gia gikiro kia iguru. Ukothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maundu ma driving. No tuteithagiriria arutwo aitu kuona attachment na tugateithĩrĩria maundu megie wethi wa mawira. September intake ni rathie na mbere. Uka campus itu njeru nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hule thimu o SMS kana WhatsApp kuri 0723 111 Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Right, thank you so much. Wakiri nituthiete wega tukinorwo. Wakiri aituma tutwarite wega. The panel is really doing it. Na twina maundu mangi meri na kana matatu magutindika koguo ni tuguhiuha ithaa riri na tukwanjirie na Wakiri Harrison Kinyanjui horo wa the US Kenya Ties no rajira kune na maundu mangi o maingi makiri kuo. Reke tuthi na mbere. Thank you. Thegi muno muthikiriria Senate hena mu senator wa America, state itagwo Idaho, wetwo Senator James Risch. Yes. James Risch gwiciria akiritwo ni President Trump. Ati uhoro uyu wa Kenya gukorwo ni yaheirwo non-NATO aligned status, ally status. Bia icio uteithiririo cio wa military no uteithiririo cio wa kindu gitwo intelligence sharing it's being abused. Reu makona ati thu ciao ni Russia, China, Iran na Itoi ni marahuthira intelligence iyo uru na maraheo ni Kenya. Reu kuguo Senator Risch ni aratwarire kindu gitwo amendment kwe watho cio wahitukirio hindi ya Biden gwikira Kenya wa non-NATO ally. Rĩu ũguo nĩ kuga atia wa mbere ni maretia riboti
ya uthuthuria na to wa president tu ni acio makuruhanite nao na mundu agikona tondu ni ukuritie kiuria giaku hena fata wa America gukorwo ni maratwarithia uria Kenya ikunyitana na ng'ania haria Kenya mbia ciao cigukorwo cikihuthirika ri a Kenya imatiagirwo no kuria kiuria America nao ri akone maramuhe matharaita ri ne maramuhe mbeca ri ne mafatie kuria riu ri njitikiria tu thome tundu twiri tu nyamuini onigetha muthikiriria utataukiirwo niki ni kinya rikonie kiri ataukirwo no ne guheana kiria translation nyamuino iretwo amendment ya 3628 ya section 2296 ya National Defense Authorization Act ya 2026 niweyo irauga atia ati reporting ni hekwendekana independent assessment iria egwikwo hado hakonie number 5 an analysis of the performance and effectiveness of the African Somalia mission, including the types and impact of United States support to Somalia, directly or indirectly impacting the mission and objective of AUSOM. Uguo maheana besari sivi sikahura na intoi cia Al-Shabaab marenda kuona bia icio ni huthirikite uria kwagiriire kana gutagiriire riu ri ni maretia report iyo ni gukionwo na ni ndio tohora wa besha ndio tohora wa besha hakerwo a breakdown of financial and other support for AUSOM provided by United Nations, African Union, European Union and other international and regional actors, including both bilateral and multilateral contributions. Na hau makorio uhoro wa besha besha iri huthirikite uguo ukona ni hamurikitwo uhoro wa andu a Kenya no ni atongoria na hakerwa atiriri uhoro wa atongoria aya a Kenya ri onao gukorwo ni maranyitana na itoi cia Southern Sudan ni magirirwo ni kurorwo hakerwa atiriri haha paragraph 2 paragraph 3 Nehekwa report a detailed description of the political and financial links of key political actors and institutions of Kenya with the People's Republic of China, the Russian Federation, and Iran. Na haha niho ngurikiriria gauga America nienda guthuthuria assessment of the relationships of the government of Kenya and key officials of Kenya, key officials, with non-state armed groups, violent extremist organizations, including the Rapid Support Forces and Al-Shabaab. Doage ana. Reure tokurora Lucia America izirerwo ni thu China, Iran, Russia na itoi toguo riu hena acio maroronto atongori key actors guku Kenya riu kuoguo ri muthikiriria thafarino ya mundu gwitwo Mheshimiwa His Excellency Rigathi igiuke kinyitana na uhoro uyu wa Senate guthuthuria is not a coincidence na ni urono uria agitirwo na ni uraigua ratangathire ruga ni ngoka ni gacoka Kenya neti ni miguna muthenyo uria gacoka gagitangatha ndege yo gagitangatha riu ri uguo ni gutangathira Kasongo na andu wao hitho icio ciothe murera mwina cio ri mubekete ri riu cikuria riu niguo ndiruga atiriri non-NATO alliance ni kuga uria mathire makiheo mbeca Ruto ni thirikari ya Biden riu hau hothe mbia icio ciothe ni guthuthurio kinya Haiti uria ihuthirikite na uhoro wa gucokia mbeca na wahota gututhuka uhoro ngi wa gugwikira kiria gunyirira ni atiriri Ruto ahota kugithererio
anyitwo atwarwo America athia gacire ĩni takasha reke ndigire hau Ketutigire wakĩgweta nĩ kũhiũhire gũkũ Wakiri na ndagĩka ĩmwe please ndĩrenda gũthiĩ na mbere hau Wakiri Harrison nĩ arĩkĩrĩria na niĩ njuge United States of America ti mũbango marĩ naguo wa gũthararia thũgũrĩ ya Kenya na China. In fact na matirĩ na ũhoro na thũgũrĩ itũ na China. Thĩna wao na interest ĩrĩa menayo nĩ ũnyitanĩri wa Kenya na China, mabũrũri mangĩ ta Iran na bũrũri ta Russia gũkorwo magĩthararia thayũ wa mabũrũri kuma kũndũ ngũrani. Ta rĩu ũndũ ũmwe ũrĩa ũgwetetwo thĩinĩ wa maandĩko maya marehetwo nĩ James Rich kũrĩa Senate ũngĩrora paragraph 6 nĩ marauga nĩ tũrenda kũrora an assessment of Kenya as a financial safe haven for individuals and entities on the Office of Foreign Assets Control, specially designated nationals and blocked persons list and foreign terrorist organizations, including such individuals and entities based in South Sudan, Uganda, and Somalia. Koguo kiria mararora nĩ ũnyitanĩri witũ na mabũrũri maya mangĩ ma nanja rĩ na to China rĩ ona mau mangĩ nginyagia Sudan, Uganda, Somalia na ũrĩa ta bũrũri wa Kenya ũranyitanĩra na andũ arĩa mararehe assets cia kuma nanja nĩgetha moke mathararie thayũ wa kĩmabũrũri. Ũndũ ũngĩ marauga na nĩ ngwenda gũthoma nĩ chapter kana nĩ paragraph 7 irauga an assessment of the use by the government of Kenya of United States security assistance and intelligence support and sharing, including potential impacts on state and non-state sponsored actions against civilians to include abductions, torture, renditions, and violence against civilians. Koguo bũrũri wa America nĩ ũrauga atĩrĩrĩ nĩ makinyĩte handũ makona ũteithio wothe ũrĩa makoretwo makĩhe Kenya wa intelligence sharing wa kĩmbirarũ na wa kĩhinya wa security uteithio ũcio nĩ marona nĩ ũrahũthĩrwo ũru kũhamũrithia civilians kana aikari a bũrũri wa Kenya against mũtaratara na mũbango wa America. Ati America mangĩ support bũrũri wa Kenya marenda hinya ũcio mahete bũrũri wa Kenya ũhũthĩrwo kũrũa na itoi no ti kũrũa na andũ arĩa maikaraga bũrũri ũcio ta citizens na ciana. Rĩu koguo ta rĩu a case in point nĩ kaũndũ kararĩizĩtwo nginyagia nĩ wa Munyoro na grupu ĩno yake nĩ maraugĩte igoti rĩrĩa rĩ harĩa Kahawa rĩakirwo nĩ America na UNODC na mbeca cia kĩmabũrũri iria ihothetwo nĩ mabũrũri ma kuma nanja na rĩakirwo harĩa Kahawa hakuhĩ na Kamĩtĩ nĩgetha rĩcirithagie andũ arĩa maranyitana na maũndũ megiĩ itoi terrorism na andũ arĩa maranyitana na ũhoro wa ũrehi wa ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa bũrũri nĩguo drug trafficking na igoti rĩu rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩa kũruta wĩra ũcio. Rĩu America nĩ gĩcokete kahahũka mũno kũigua atĩ igoti rĩu ona nĩ rĩaruzire focus ya kũdeal na maũndũ macio rĩradeal rĩu na ciana cia bũrũri wa Kenya iria ireka protest na ikadil na wanasiasa a bũrũri wa Kenya arĩa mareka protest na njĩra andũ aitũ a bũrũri wa Kenya mũthenya ũrĩa muonire Kalonzo Musyoka athia atinda igoti-inĩ rĩu rĩa Kahũa. Kalonzo Musyoka mundu ũkoretwo arĩ vice president wa bũrũri wa Kenya agĩikara rungu rwa magistrate wĩtagwo Koech, George Koech ũrĩa ũratongoria igoti rĩu akiuma kũu kuma kĩroko nginya hwainĩ na akĩroka mũthenya ũyũ ũngĩ. Mutigecirie ũndũ ũcio warĩ in vain na mutigecirie ũndũ ũcio warĩ itherũ na nĩ kũrigwo. Ndũgecirie Kalonzo atĩ nĩ kũnyihanyihĩte na nĩ kũrigwo arigĩtwo agĩthiĩ gũikara thĩ hau mũthenya mũgima agatinda kũu. Nĩ kũrĩ na mbica endaga gũtũmĩra mabũrũri mothe mathĩ atĩ igoti rĩrĩa mwarutire mbeca cianyu mũgĩaka nĩrĩo rĩrĩ rĩrahũthĩrwo kũnyararithia na gũtomithia na kũhũra ciana na kũmagithia kĩene na nĩ kũrakĩrorwo ũhoro ũcio ona nĩ kũratuĩka na Subaru ici igũrĩtwo makĩria igana rĩmwe igatwarwo kũrĩa kwa NIS ihũthĩrĩte mbeca iria iheanĩtwo nĩ Mũamerica. Mbeca iria iraheanwo nĩ Mũamerica cia kũhũthĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũhũrana na itoi nĩcio irahũthĩrwo rĩu kũhũrana na ciana cia bũrũri wa Kenya na hau nĩ horo na rĩu America makiuga nĩ marambĩrĩria gũthuthuria na nĩkĩo tũrenda kwĩra Murkomen na mũndũ wĩtwo Kindiki rĩrĩa maraugire atĩ mũndũ wĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũka kwandĩka
statement mamenyage already mari focus ni mu America na ihinda ritari kuraihu nio maretwo mathie makandikithie statement nigetha mauge mbeca ici twamuheire kuma mwaka wa 2024 mukoretwo mukihuthira gweka atia nacio koguo hati ukoheha huthu no riu ti uhoro wi gatagati ka Karigathi na Ruto u ti uhoro wi gatagati ka Harrison Kaguchia na Bebeti na Wakiri Machua riu ni uhoro uri thiine wa kimabũrũri. Okay. Thank you. Tuigire thiini wa SHA ni tugutindika muno na ni ndirathie ni ndirona tuthiete wega ni ndirona riu ni tugutindika wega kiuria kia mwisho hii nikio turirora tuguika kiria kia Nairobi Hospital Woos kana tukurora kia e-citizen system for counties which is very crucial as well. SHA ngokoretwo na mathina no gugagituika ndikire na thina. SHA problem seems to be far from over. Muthenya wa Thursday 7th August SHA CEO Mercy Mwangangi gazetted the suspension suspend of 40 health facilities for allegedly defrauding SHA. Na gushikate ono muthenya ucio Kenya Healthcare Federation KHF na had written a letter nemandikire marua kuri SHA makimero horo wa private healthcare providers can no longer sustain the financial burden of treating public servants without compensation from SHIF. Matigehota guthi na mbere. Turoria niki SHA sim gukoro igituika faced with major challenges. These still teething problems. SHA not teething problems. Kumarere yagiukire. Suspension ya 40 health care facilities name in a major statement area here ni Ministry of Health won't allow hospital to defraud SHA. Ateriu oguo kwa githire 40 health care ni cia githie na mbere riu defraud ni gugithira. Tugacoka tugakiuria horo wa civil servants, they risking paying cash in hospital for non-remittance by SHIF to the facilities. Why isn't SHIF remitting the funds yet they are collecting? Mararega gukoro makiriha niki na ni marogotaga ni maraturenga. SHA turorio kana ne fati gukiheo one more time for streamlining its operation. Ne fati gukoro ikiheo one more time. No he minister mwebadika wa guku gicigo gitu igete ni raruta wira no ni wakigwa msongomano na kisungumukuti iliyo pale. Tukwanjiriria nawe Wakiri Harrison Kinyanjui. All right. Thank you. Okay. Thank you. Okay. All right. Thank you because of the honor. Wakiri Kinyanjui. Nejue you are my senior na mwaka umwe na nejue junior should not address before the senior but I'm happy for the honor. Juge ni wali na nitwicirete muno Wakiri bohoro wa SHA goko studio no na tukoiga SHA was an accident. It was never supposed to happen in this country. Diagerirwo twaina nyamu etagwo NHIF na gwaku Wakiri bongeri mucio kore ni kuroira ndungigo momore nyumba wambirie gwake ngi mundu athiaga ugeta food akamenya mabati haria hareka atia agacenjia NHIF thirikari ya Uhuru ikirika ni muigite marenda milioni 800 nigetha mahote guthondeka uhoro wa connectivity nigetha ihote gukorwo tondu ni yari challenge nene muno no riria thirikari ino ya Kenya Kenya Kwanza yokire no yo citoranaga hamwe reke gikiuge ni ngurikana he mutungatiri umwe riria kihoya akiuga na ngwiciria na no mana ngwiciria no tondu umwe warathire juge makiuga mekwenda he kimundu kimite guku kugitagwa ndani gikiuka akiuga lenda 104 billion nigetha ati akiuga riu igutwika na president akiuga it will be a state of art thini issue ya heyo thini wa Kenya twalikia kurehe kindu itagwo SHA. Koguo we are talking about a lot of money which has been nati beca cia president or the beca ciake beca ikorwo cia taxpayers. So juge he mundu oigire Kenya is a crime scene na mathina maria uraigua makirwo macio wa gutugwetera kiondorita kuroka ni undu wa corruption tondu almost every department kwina ukora muingi muno then gwako kindu witagwo incompetence. Do you know why kariria ke vice president akiuga muta ndware no atuike CS wa held biete setme no igwa kwina challenge tali kwina issue ya debts itali ciarihwo mathibitari ni wagweta woiga kwi mathibitari uraiguire marerwo maratuika suspended na tikuga ma suspended Kenya riria
waigua andå metagwo civil servant kinya mandagĩtarĩ macio waigua mathĩna marĩa menamo ũiguaga monekaga barabara magĩ strike handũ ha gũthondeka andũ rĩrĩa magĩa na kamweke kinya mandagĩtarĩ macio na andũ arĩa civil servant marenda handũ ha kũiya koguo it's not just that ona ici cioigua ciatuĩka the hospitals which have been suspended mathĩna matigũthira nĩ waigua civil servant kũratuĩka tondũ mbeca itirakinya matigũthondekwo rĩu no imagine civil servants nĩ atinirio mbeca magoti marĩa tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna bũrũri ũyũ ta mũndũ mwandĩke ona ta inyuĩ mwĩ private sector tondũ kamũcara kau kanyu nĩ kũgareka atĩa wacoka igua mbeca icio ikĩhũthĩrwo ũũru so njuge for me ndiũĩ kana nĩ gwĩciria tũkũnindi gwĩciria ũhoro wa SHA tondũ as it is na nĩ ũikinya tũkĩaria ũhoro wa Vision 2030 mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Mwai wa Kibaki nyamũ ĩyo yekĩrĩtwo tondũ without andũ mena health njega matingĩhota kũruta wĩra ona ithuĩ tũtingĩhotire kũroka gũkorwo tũtirĩ na good health nĩ ona Kibaki ona mũndũ gwĩtwo Ruto among the 4 major program warĩ nacio issue ya health no ndĩrona thirikari ĩno ndĩratikia ũhoro wa health seriously kwĩna thibitarĩ nyingĩ mũno gũtarĩ kinya ndawa ũrathiĩ ũkaigua na rĩmwe kwagĩa na one success story ũkaigua rĩu nĩ ĩragwete ũkaigua kinya ona andũ acio anene thirikari-inĩ makoiga SHA nĩ ĩraruta wĩra for me nĩ tũkwenda tũcoke thutha wa hema twĩũrie ũhoro wa health ya bũrũri ũyũ no SHA is not a solution very good Wakiri Harrison Kinyanjui thengio mũno mũthikĩrĩria reke ngũririkanie tũrĩ igoti-inĩ cira ũkoniĩ SHA reke ngũririkanie igoti rĩa constitutional court high court nĩ rĩandĩkĩire mawatho mau Digital Health Act neo ya Social Health Act neo ya Community Social Workers Health unconstitutional Kenya matiaheirwo kahinda na kamweke guthuthuria kurora guthurima na public participation there was no public participation uguo igoti ria ugire gutiri hindi ungiheana thikũ ithatũ na nĩ weekend gatano ucabithie nyamũ ĩyo wĩre andũ maingĩre online nĩ andũ aigana maraingĩra online hindi ĩyo weekend na igoti rĩkiuga kahinda kau nĩ kwa andũ mathiaga kanitha andũ mathiaga mohiki matũnganaga gutiri hindi ungiuga atĩ nĩ wahire andũ kamweke ka public participation igoti rĩkiuga this is unconstitutional mawatho mau makĩrũndwo makĩgũithio mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ athire na kũrĩa Uasin Gishu agĩkayũrũrũka mũno akiuga atĩ hena andũ mathiĩte igoti-inĩ na magatũthitanga makagũithia watho ũyũ mũndũ gwĩtwo Sholei nĩmo marũgamĩrĩire kiuga njĩtĩkĩria tu he kamweke tondũ ũndũ ndũkahanĩka rĩngĩ nĩ ngũthiĩ naguo kiumia twaroreire magĩcoka magĩthiĩ Court of Appeal o thirikari ĩgĩthiĩ tomarondete na cira ũcio magĩthiĩ Court of Appeal makiuga rũgamia declaration of unconstitutionality suspend it nigetha tuiguo cira twacokia riko igoti rĩkiuga nĩ twa suspend tondũ mũratwĩra atĩrĩrĩ haha gatagatĩ ka NHIF na social health tũtiramenya nĩ ndume ĩrĩkũ ĩno na kĩbii gĩkĩ kwoguo rĩ reke tũmũhe kamweke nigetha ati andũ matigakue andũ matikanyarirĩke rĩu rĩ igoti rĩaheana citĩrĩ magĩthiĩ toro nginya ũmũthĩ tũtirĩ tũrathikĩrĩrio cira ũcio what am I saying ndĩrauga atĩa thirikari ĩraoperate na kĩndũ gĩtarĩ na mithingi ya kiwatho riu ri nake Duale akiuga atiriri ni tuko blacklist andũ othe maraingira ungumania-inĩ na SHA section area athire gukuoti ni 48 subsection 6 ya Social Health Act muthikiriria watho ũcio ni declared unconstitutional ni ĩrĩ na ciũria ithatũ wa mbere we Duale na Mwangangi mwathi mwera mwauga ati ha hena mathibitarĩ 40 ni twama blacklist ati nũndũ wa ũici wa SHA ni mwamaheka mweke ga guthikiririo ga kuga ithuĩ tũtirĩ ungumania ithuĩ nĩ mbia tũtaramũkĩra ithuĩ tũgatata andũ haha tũkamarigita na mbia no hoti witũ mũgacoka mũkauga nĩ mahirwo kamweke wa kerĩ kuma blacklist uguo na mũrĩ na thirĩ wao rĩ ta thirikari rĩ na nĩ mateithĩrĩirie rĩ mũtikĩambe mumagĩre mbeca icio nĩgetha mũcoke mũkiuga reke tuonerwo kana nĩ mũgũkorwo mũgĩteithĩrĩria kana mwĩna ungumania wa gatatũ haha itikionereria nama ati SHA ndĩraruta wĩra tondu ngũrie we Mwangangi we CS Duale Mheshimiwa Duale reke ngũrie kĩũria nyonia blacklisting ĩmwe mwekire thibitarĩ hĩndĩ ya NHIF mĩaka ĩyo yothe yatũra kũu nĩ ũkũrĩtie suspension of the 40 healthcare facilities, a major statement that the Ministry of Health won't allow hospitals to defraud SHA.
gicokie kiuria kiu ri no ra defraud uri ungi agikorwo mu Kenya ni arathie na kerwo ndwiteithika mundu wina cancer na twanaigua ndeto nyingi muno na hindi twari haha Mheshimiwa Kaguchia ni agwetire andu agwake andu turari andu tangible andu moekaine haha this is not invention, it's not fiction, ni andu moekaine meno mirimu mataratungatirwo thibitari ugacoka uke ni mederwo ni tharurio reke tucoke kwi NHIF. It's a scandal na turonire ati bia irathi na kuja ati irarihwo account cia nja ni mundu ungi urarihwo ti thirikari ya Kenya. Ndagika imwe nigetha tuingire kiuria kia mwisho kana ingigire turikie no muke insist mukiuga ati andu aria mararegana na system ya 104 billion ni andu aria marenda guikaraga na fraud thiini wa mathibitari mao na mugithi na mbere nginya mukiuga ati mathibitari maria ma sponsorwo ni makanitha nimo maturite madifraudite thirikari ya Kenya na andu a Kenya yet ni tuwi mathibitari maria makoragwo magisponsor ni kanitha ta Mathari na Tumutumu na Kishafe na Kijabe mathibitari macio ni tuwi ni mamwe ma maria maturite maheanite services iria njega muno thiini wa bururi wa Kenya no mugithi mukimacambia na mukiuga ati nio maradifraud thaici uguo thutha wa gutumira the 104 billion na gaigua ona 33 billion already nede ni tondu wa system iyo riu murambiriria gwika gymnastics adabrakadabra na PR stunts ya kugeria kuga ati mathibitari nimo mararia mbeca cia SHA nigetha mugereria gwetha gitumi gia kuga nikio SHA iremetwo ni wira na mathibitari maraiga atia SHA iremetwo ni wira ni tondu wa mathibitari maya muragwetha iremetwo ni wira tondu mathibitari mwamahete thiku 90 iria yo muri koragwo mumahete mbeca ciao iria mahuthirite ati thibitari yahuthira milioni 100 hari thiku 90 ni muri macokagiria mbeca icio nigetha mahote guthii na mbere na urigitani as we talk today thibitari icia iria irikithii thiini wa bururi wa Kenya both cia thirikari na itari cia thirikari mwina thire wao wa mbeca nyingi muno cia hindi ya NHIF na ici cia thiku 90 ona cio mutimahete mumahete tubesha tunini muno and as we talk mathibitari maingi matirahota kuriha aruti a wira kwao na matirahota nginyagia kugura dawa na nginyagia go service machine ciao ni tondu mutiramanengera mbeca kuma SHA yet mbeca iria muratinia kuma kwi muingi ni mbeca nyingi muno na mbeca ici nyingi wa kuriha system iria na thiini wa ungumania iria maririhaga mwaka na nginyagia thutha kumarihia kimwaka na mukongania mbeca nyingi uguo bado mutiratuma mbeca thiini wa mathibitari na mathibitari mauga ati matigocoka guthondeka andu ni tondu ni muramaima mbeca iria munganitie mukambiriria kuga ati ni maramuia nie gwenda kugo as a parliamentarian we are very disappointed na uhoro uyu wigie urigitani kana urekereria wa mbeca cia SHA ni uhoro no nginyagia tuoe na njira ino ritaritu uni uhoro tugutwara kuria bunge na nginyagia ona tutware nginyagia igoti-ini muthenya uria Duale eriga guka thiini wa bunge okiria kiuga ati ni marongereire mbeca cia ICU kuma ciringi 1,000 nginya 28 na ngirugama hau ngimwira mzee wa kura gwitu kuria Karaba kurugwitagwo Mutonga Ndimbe akwiri ari thibitari etereire kuheo services ya ICU tondu ni agite mbeca cia kuriha no Duale ari bunge akiuga ati uhoro ati ni marihite mbeca cia ICU ciothe na mundu gwitwo speaker akiuga mundu gwitwo Duale arehe macokio mohoro cio ndarezire thiini wa bunge no ndathi gukinyira na speaker nginyagia muthenya wa muthi uhoro cio ndari ararehe thiini wa bunge tondu uhoro cio ni wari uthuthurio uria bwana Kigocia akuire etereire guthondekwa ICU yet waziri arauga mbeca icio ni irihitwo. What's the way forward nyamuno ni kuruta should we give SHA more time? Is a scam. SHA is a scam. Na andu macokerio NHIF ira moi na system icio they abolishwo na andu marekererio kurutaga mbeca mweri na gucoke ningi enyamu ino reto MTI abolishwo ino ya kuga ati kurarorwo mundu hinya na uhoti wake ati nigetha arihage ni turaigwa SHA MTI ino ya SHA ona ere ya funding model ya university ni turaigwa nyamu icio ona ni irarora andu ara mari region fulani taru andu me Mount Kenya region ukaigwa ni maretio mbeca nyingi ati Mount Kenya region ati andu ni atongu ni mari maga magatuika ati MTI ino ya gwitia mbeca ino ya gwika assessment gwatuika ati andu ana uko gwitu ni aingi ni ara mararuta 600 guthie na iguru no na kuria kwa ori ati ku ati withina koguo maretio ciringi 200 na kuri maretio nginyagia ciringi makiria igana rimwe no mheshimiwa wake ka point kauri
We have only 4 minutes. Kau mheshimiwa ri ndona ni kaundu karitu muno tondu ni discrimination. Yes. Nire tukuga economic discrimination. Okay. Right, Derona President Neuga akohe Harambee Stars 2.5 million for each player mahura Zambia. Nashoke mahe 2-bedroom units under affordable housing program. Mahotana Chan quarter final. Okay. Twe haha riu haha ni harehire uhoro ari mwari na ndirakwirira hau ha mbeca ri. Okay. William Ruto auga ni egukunengera mbeca egutunengera ciekuo itikia. Okay. Tondu mbeca ciothe irutitwo thiini wa system ya budget iria yagigukorwo igithii na mbere agaciga ciothe kuri gwake nyumba arakutira irio raenda. Reke tuingire e-citizen. Eto tondu no citu tukiugete Wakiri na rigu tuharire e-citizen system for counties. The National Treasury kuratweka ni marenda go purchase and roll out a centralized system ya go collect kana kugania county funds iria hiana e-citizen na e-citizen onayo ne urakeigua nayo ina maundu mataramenyeka guthie atia irari gatheti-ini on the headlines na te marenda makorwo na kiundu ta kiu ati county ciothe 47 igakoragwo cina system yo marenda gukorwo makigura. Dio kana inyuĩ ni mura support Wakiri centralization of the county funds thĩinĩ wa e-citizen type system ya gũgĩcollect revenue instead ya o county. Governors ni mareganĩte na ũhoro ũcio na makauga kũu nĩkuo undermine devolution na micromanaging the counties. Do you agree with the governors? Magacoka tũgakĩũria senators ni mara support ũhoro ũcio. Sire na senators ndũĩ magĩkoragwo makiuma senator maroraga itĩ icio cia igũrũ ndikiũĩ maoni manyu macio no makwa mana gũkũ kĩbĩbĩri gĩthogoro. Tugacoka tũgakĩũria magagĩcoka magĩkiuga nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩ county imwe cia county nyingĩ ta 300 ta Bungoma na nĩ county imwe niwe gũtũma gũkorwo na kĩũndũ ta gĩkĩ na nĩ mũramenya the proper e-citizen tũtathiĩte yo marauga ya county onayo nĩ kũmbĩtwo kana if not HDU ICU. Ndiũĩ what's your take na rĩu tondũ tũtigĩtie ndagĩka igĩrĩ tũgũthiĩ 45 seconds each. Well, gwiciria nĩ twarĩtie ũhoro wa e-citizen na tũkoiga gũtirĩ yarĩ mũbango mwega mũno nĩgetha mbeca kuoeka raithi no nĩ ũndũ like nĩ ararĩng thĩinĩ wa Kenya kĩingĩrio ũkora mũingĩ mũno e-citizen yambĩrĩirio nĩ anake makĩruta biacara no rĩrĩa Ruto aingĩrire thirikari-inĩ akiuga matingĩtĩkĩria private sector ĩkorwo ĩkĩruta wĩra toĩ wa kuoya mbeca cia thirikari na makiuga no gũtiokire na watho ũrĩa wagĩrĩire wa kuga mbeca iria cirĩoyagwo. Koguo nĩkĩo ronire mũndũ gwĩtwo Auditor General arehete report ya roiga allowed 7.5 billion itiramenyeka kũrĩa irĩ gwatuĩka Kenya metĩtio mbeca 2.5 billion or about magakorwo magĩtio mbeca itagĩrĩirwo gũkorwo igĩtio. Koguo tuge the general rule korwo nĩ kũndũ Kenya nĩ kũndũ gwĩna transparency na accountability no ĩkorwo mũtaratara mwega mũno ũkĩrũmĩrĩra kĩwatho nĩgetha mbeca icio igathiĩ kĩondo kĩmwe igacoka ikadistribute ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo rĩigua governors makiuga nao governor nĩ onao matiagaga onao to wega most of the governors onao merĩ onao ũkora mũingĩ mũno. Koguo makiuga ũguo matirenda mũndũ mbeca cithiĩ handũ hamwe tondu nĩ marenda control mbeca icio. Nĩkĩo rĩigua kauntĩ ta Bungoma kaigua mena kauntĩ 321 ndiũĩ kĩrĩa gĩtũma kauntĩ ĩmwe ĩkorwo na kauntĩ 300 plus. Koguo njuge kĩndũ kwenda kwamba kũrorwo nĩ e-citizen yambe Kaguchia kũrĩa bunge moke na mawatho marĩa magĩrĩire nĩgetha ngorwo nĩ mũndũ tondu rĩu ndĩronire mũndũ gwĩtwo PS wa Treasury rĩrĩa arokire aroigire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ gũikanĩrio na Kenya rĩu gũka scandal teno kaigua rĩu kwena ukaigua nĩ yathira ningĩ scandal ĩngĩ gũka and this tuikare nĩ ngwĩrĩte gũkũ na report yakwa nĩ Auditor General we lose about a third of our budget. Rĩrĩa tũrarĩ na budget ya 4.3 trillion umenye trillion ĩmwe plus nĩ kũiywo Uhuru no igũra kiuga nĩ tũraruse 2 billion mũndũ gwĩtwo Badi the current Treasury Kenya iragia tuyage bilioni ĩmwe tũgatiga kũiya 2 billion. Koguo njuge the issue no nĩ tuwele muheshimiwa mali kũrĩa bunge magerie kũrobĩ nĩgetha tũgĩe na structure njega nĩgetha mbeca cia Wanjiku itige kũra nĩkĩo twĩna mathĩna marĩa kana nĩ mathukuru maitũ nĩ ma university nĩ mathibitarĩ ta maya. Koguo ũrenda kũnjĩra in short nyamũ ĩno ndĩgũka gũteithia no ũkora and this system ya bei ĩngĩkĩrwo I have no problem. Nĩ twambĩte gũkĩithĩrie no nene ya e-citizen tondũ nayo nĩ tũkĩmĩarĩrĩirie hihi nĩkĩo tũiga nĩ gũkwenda kwĩputwo andũ arĩa wagĩrĩire kũrĩa bunge. Wakiri na second 0 seconds actually. Muthikiriria article 176 about article 2 176(2) ya katiba yugĩte nĩ gũkorwo na thirikari cia matũra county government iria cigũkorwo autonomous. Yeah. Rĩu kwĩrwo atĩ
na guthingiririo to kwirwo guthingiririo ati riu ni mwagirwo no gukorwo na e-citizen nigetha ki haha ni kunina devolution ni nyitete baru ni ndetikania na ni ngurumirira uguo governance marauga tiga na ndugakuhiririe e-citizen iyo ya kuikara nayo reke county korwo cie independent nigere kiuria ngirikiriria article 6 ya katiba yugite services ciothe ni gutabio matura-ini ni wanyitithania article 6 ya katiba na article 176 2 ya katiba ukona haha ni kuna katiba marenda. Thank you. Ni uretekirania na uguo na second zero ni turugite ithana ni tutwikite notorious. Magavana ni magirwo ni kuregana kaimana no horo uyu na matigetikire na mutikerwa ati anga mena account cigana kai thirikari ya ruto ina kai thirikari ya ruto ina account cigana ningere nige kiratuma thirikari ya ruto yende ku dictate maundu megie thirikari cia kimatura na ni magwika undermining devolution and micromanaging ni mambite ku manage e-citizen ino ya national makatuonia kuria mbeca irathi na turaigwa 9.8 billion Kenya shillings ni irorire ningi kwacoka ningi gutwika mbeca iria ironganio na nyamu ineretwo e-visa ciothe ikwamite kuria Switzerland ni ciorire ku na itiramenya kuria ireka juge magavana orotoria arimu a secondary principals maregire magithie nginya igoti-ini na makiuga yurage kiaga mbeca cia macukuru itikoyo na e-citizen ona inyo murege to tutigetekira tukoya tukamunengeraga mbeca citu igacoka nyigira tuka ciothe ni ciora na cio irarogotwo kuria mathoko-ini na kuria kungi tigetekira. Thank you. Thank you. Panel ito ni mwathi wega. Riu umuthi twahiana ta Kenya is a crime scene, which is very unfortunate. Turugeitha, God willing, tucemanie next week ina kiumia kiega. Thank you. Thank you. Let's see. Kuma muciĩ munene wa Kenya.